kanani. It was that bad. Makejita muthuri ungi wari na hau wakona thina wa albinism. Tondu rona makona ucio akiri nerekereirie ndahotete wikaro ria kwagirire. Riu to nani ngothi yako kumwe ndari muiru ndahuana ta cabaci. Nona cabaci imaire marema rimwe ni njunukite ndina ironda ni ciranunga na maundu macio mothe. Tungethire guthaka riu ndakora ndi grade 1 hau uguo ndiathire nathari. Fafari mwalimu ko ndatire kuitia gutunarua muno. Ngigirwo njoke thie cukuru na ndari kanini muno. Riu ndathie cukuru no ndwa thina wakwa ri ndiendekaga ni ciana iria ingi twathi kuhura mubira na ihiri cige thurana oguo ri ukawe athie timu eno ono wa Arsenal ono wa Man U Arsenal Man U no ni ngatiwo nugamite ndiki yes in my line no kero thie tutigora guthaka nawe so books became my friend tondu buku ndajie uthoma no ndikana kanini muno. My daddy nendete horo wa guthoma mafuku ba Western he mafuku meta kwa Western ndaji guthoma Western de class 1 tene muno and books became my friend but the stigma still went there tona kiuno direto marito maria direto mamu ni ageririe muno kundwara ginya madagitari ma ngothi mari na ikuru witu na kore na ikuru no ndurathira nejuga ndaheirwo ndawa cia minyo ando me ciragio horo wa eczema ni horo wa ki wa minyo ni ndarikirie dosi ya minyo ndawa cia minyo to iria ndanyuire o wiki wathiire no ndawa cia minyo mamu atwikire frustrated ni arigwo ni atia na ni uyu ni kuririkana to ru ni wagwa ndaje guthoma muno by the time ndathie second time na third time actually third time uri ni ndatwikire ahead of others to ni no guthoma thomaga ndiaje gukana bemwe no hidio ogeri na bemwe ri andu muru ni etagwo haria mbere na aciari mekugo kahurwo makofi and maundu macio no kahe tumafuku tuigana tutatu na fejo na rafa we nwagereire ku twa 32 pages twa 32 pages no hinda ndetirwo haria uguo na ndirikane ya ore ndurite thekereirwo ni no kurira ndekire ate waririre ndarire it was esteem yari korea the pure yes. Now, not only there, not only in school, even in my church school, kanitha uria ndarereirwo nginyagwo no urathine ona gukwa ndathine kanetio ndigatwe kurugama mbere andu thie ngaine tondu ciana ingi no cirathekerera jina majitaga jina wa maroda jina wa what have you na riu makakejeta bino maundu macio. It was very tough for me, so confidence yako yagithirire otene no ndagikurire ro wega ndigatha kana ihiirie ingi ndigeka atia but I find sorries na mafuku makwa and ngikendera nayo gathie ngaheo dawa ndirahona and it was tough. My years in primary school ginya njuke form 2 I was around 15 haugo 14 15 hindo niguo eczema yako yokire na gikate igituika o rimwe igithira pio and ginya mathemitho ndatura na mona ire maciare hocio cigithira no horo wa eczema ndwathirire ndeta on ndathie wira-ini kwa ndarutaga ri kwende twathire camping na kuguo nja kundu itangihotire kuria ndanyuaga iria tu na indo ici tinned ici ya mikefe na ringi matunda no iria ni ria hakuhi makiria ikiripuka ringi riu hindi yo guo ri niguo ndatuire na eczema ndiamenyekanire niki hindi yo niguo ndeciririe atiriri tondu ni yoko rimwe ri to gukorwo he kindu ndiraria thaa ici na ikio kiratuma iki atia ituthuke kiuga atiriri ni ndatigana na iria ria mithemba yothe niguo ni ndakira tondu ri ndirakinyua na by the kuma ndatigire iria ri igika atia eczema igithie na igithira biu and no ndathire na ngitesti iria mithemba yothe ona ingiria butter thaa icio na ingiria butter kana ndie cheese ici ya pizza dairy products ingiria ona thaa icio uguo no igucoka ku hindi ndathie na nja hindo niguo ringi ukaiga tuthuka hanini
todo irio kwa rege makoma ikirite all those dairy products na ingi matikwirite matina disclosing. Yes, so eczema sometimes and I say ni ukana egathira no yuke no nayo for the rest of your life. So over 10 years 15 years digutagia dairy products at all. Yes, na kiuria ndu moragia ati tonde ndakira andu how do you survive without dairy? You can survive very well because hena sources ingi cia calcium na indo iria ingi iria ri naguo and I'm okay. Yes. Wow. Hey. That is my story with eczema. Wameheana na njira uthiete ni kuhituka hituka ni kuhituka ndrenda njoke ho tondu andu ara taru for example omeririe already ni ingi muno na he undu njokete kwira andu rimwe ni tutigae kuhitha flows shito flow ni kuga ati mwiroreri mawonje maitu. Yes. You know no wega gwitikira gutuka vulnerable ati mwena uyu ni ndi wathe mwena uyu ni ndi gathina mwena uyu ni ndi weakness tondu njokete kuona taru social media kwa wahinguka kaundu wanagerera andu aria umagiriria andu aria koraga meruturura mundu akauga ngai you know ndreciragia na tondu andu ameciragia hitari gitondu ntuka ndagitari ngai aguikariria giti gikiri titoru wagira maundu makarigana rwambete gukuhiha you know. Yes so no wega rimwe toguo tawe okire wi ndagitari wi dermatologist ni andu igana umiriria nja ndejwe ni ingi muno. And what I've seen on a geria na arwaru akotono njiraga a few of them kwa jaria moka be very emotional torona kana gaku ni ta gukua karaku gani guthira karathira na few akona kuma njwire ginya kara kenyinyi kahuana magerio no iroda no metunda no gwithwa ikarite ugo no gwithwa karethwa ukamomeria ukamera ona ni ndanagera ho na wamomereria uguo ukauga kera ngai ni wega turukona andu ni agio ni muoyo. Yes, and with time God akakauta ku overcome and I know na ni join germinating so many success stories 10 years down the line 15 years down the line they come and tell me daktari no haturi handu hana and we are okay. Wow. Yeah. Glory to That's God. What it is. Gorie kwanyu ni kwari na mundu mweru kana nowe mweru? My dad ari mweru na kwa othe ni mari eru sister ke othe mari eru they are late but mari eru gwiciria ni kwari na mundu mweru ingi wa tugama ni andu ari Rift Valley and geciria no kono kwari mundu mwari mweru atonyire family yo because my dad is brown but I have two sisters no one sister who is brown. Yes. No ashwagio the now magakeira ake mai mamu ne muiru. Yes, it is well. Wedaga ukinyira haha rangi ni undu ariri. Thank you. So andu aya ona matiramba kurora ati naturally mabe marore we mweru marendo kwamba kurora irema. Exactly. Irema concentration ya a weaknesses ni actually na yeah matirarora ugi waoneki ne andu mendaga riri gushusha mundu you know hare hena watheri niho maraika atia maragutha niho marakenera. Yes. Rewe ege present we mwana ari wa mbere wajira ati weragwa ngama mwanyu darani arakuogithia wega ngamara ni menyo agamara ndurarorwo wega ugatwarwo mathibitari wajira makoragwo moro na watwaragwo mathibitari maingi mothe ku ne thiete general gathi na ikuru general gathi private nyingi he ndagitari umwe murata wakwa muno thura na ikuru iyo na no arathondeka ngothi ni athondekire ndi mwana. Yes, so twathire kundu kuingi no tutionaga ki tutionaga uteithio wa kuigana. Yes. So ya presenter the head no mwana wa mbere no uga marema. Yes. Ni urethwa ni ureka atia yari atia ni ki waiguaga riu ri okingimenya kana riu na mundu taremenya ri wa mbere eczema yukaga in the first 3 weeks of life by wiki ya kaigana ya gatatu he ciana nyingi and onagia guka hindi yo guo ri he ciana nyingi ukaga in the first 5 years of life hara andu anana kuri igana yukaga in first 5 years of life no ni kuri andu angi ona mundu igana riu tani kana tawe wina miaka 30 gana 70 ukuona no yuke atia no yuke negi ukari unie ndari yari raithi muno hari nie hari aciari ni ukuona kana ka wiki 3 ri
nikagĩa na ũtune mũno twana tũnini ũkuona makainĩ twa mwaka ũmwe na tuingi twanjagia thabarĩ tũrĩ tweru arafu tuoka tukaja kũrĩa rangi rĩ nĩ ũkuona kĩrĩa ũthiũ nĩ weka atĩa makai merĩ mĩena yerĩ we talk about symmetry yoka ikairĩrĩ yoka ikairĩrĩ rĩngĩ gũkũ moko nĩ yoka in the joint ĩno ya wrist mwena ũngĩ nĩ yoka elbow nĩ yoka mwena ũyũ ũngĩ nĩ yoka mũgongo nĩ yoka maru-inĩ rĩmwe rĩ very common harĩa ciana nyingĩ rĩ nĩ ũkaga ta napkin dermatitis nona harĩa hohagwo nabi ũkagĩa na ũtũndo kũu ũguo koguo ĩgoka red then ĩkagĩa na rashes mũtũnda ũguo nĩguo yũkaga yaikaranga mũndũ akanjia gwĩthũa wethũa ngothi ĩkanjia kũira yajia kũira ũkona nĩ kũgĩa na ironda twana twa eczema nĩ tũgĩa na kĩ na ironda kona boil hau ũguo nĩ hagĩa gangĩ eczema no ĩkũnyite mwĩrĩ mũgima na kĩongo nginya kuorea kera gya kuguru umuthi twina tofauti tondu from the horse's mouth na ti ure twetaga ageni mwatiganite magatwira mawira mao ni mugeni ndagitari we mwene specialist we mwene undu anagera undu anakorona ni urona agithomithia tutoria tuthomithagia mirimu iria ngiri ingi ni guthomithia ino ni urona ni gutariria ni gutwira ni gututara tondu ni kindu agerire experience koguo turacoka thiini wa gicunjio gia kiri wena kiuriro gathe ke eczema twana mirora mbere no na riu uguo tikuga ati tutingimirora to ni ngura mirimu ndithiraga na gutiri hindi tungiuga ati ni twa exhaust horo wa health so gicunjio gia kiri tucoke ndugathi hanene. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utachukua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndo ni sawa. Joymax Animal Feed. kwaga gutaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake koragwo na mũciari. Agĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikarwo kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ retwo kĩ spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo ũkoria kwa mũhiano kwĩgweri na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirika vate. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako yo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto.
Mothe nĩ ndĩranunga mwĩrĩ wakwa nĩguo ũkoragwo githe we ndwĩhakaga maraci nĩ ũĩ mwĩrĩ wakwa rĩu ũnungaga ũguo tondũ ndingĩruta wĩra gũkũ no we ũtindaga toro. Gicunjĩ gĩa kerĩ. Dr. Bernard Gicina, dermatologist kana specialist wa gũthondeka mĩrimũ ya ngothi, na hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũrathiĩ na rũgano rwake mwana agĩkorwo na ũhoro wa eczema, agĩkorwo na ũhoro wa gũtengwo na kwehererwo. Rĩu thaa ici acio nĩ marakwĩrorera TV-inĩ? No marendorera tondũ no nĩ ũrĩa tũmbĩtwo rĩ nĩ human nature. Mũndũ anagwĩka kaũru rĩ matiĩriganagĩra. Nĩndamoheire ona ndikona thĩna nao no ndirikanaga kũhinyĩria mahinyagĩrĩria no but ingĩngera Ngai nĩ wega tondũ nĩ ũndũ wao rĩ nĩkĩo gĩtũmĩte njuke njikare haha nĩguo hote kwaria ũhoro ũcio tondũ matangĩanyonirie ũritũ ũcio no ko ndingĩathomire na kũrĩa nyumĩte kũrĩa ndaumĩte andũ matiĩkĩrĩire mũno ũhoro wa gĩthomo no rĩu nĩ ũndũ wa rejection yao rĩ yes nĩyo tũmĩte nginya harĩa njĩkĩte atĩa ingĩte harĩa nginyĩte koguo mũtwĩroreri ona hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maritũ-inĩ rĩ no Ngai arakũgereria kĩrathi na Ngai nĩegũgũkĩria kĩrathi kĩu ũguo. I know in the Bible yugĩte atĩrĩrĩ ĩragwo atĩ rĩu nĩndariganĩrwo hau ũguo nĩ thought process yakwa nĩyora no yugaga in all situation Ngai ahũthagĩra for his glory and honor and actually that's why I'm seated here no ũndũ wa rejection ĩyo ũguo rĩ nĩ tondũ yatũmia njiĩ gũthoma tũnogo na ĩgĩtũma nyendete mathabu mũno mathabu boy thaa ici njũkĩraga ũtukũ na night mĩa tondũ ndĩna heo ithabu na ndirahota gwĩka atĩa gwĩka because that was my passion ũhoro wa mathabu but it all came because of that rejection that I had hĩndĩ ndakĩrĩ mwana. Yes. Haha rĩu ha eczema ũgĩtũtwaragĩria in that soft way ũratũtarĩria na ũmũthĩ nĩ kwarĩ mũndũ arĩ na eczema kwanyu? Gũtiarĩ ona tũrĩ atandatũ hamwe na aciari akwa gũtiarĩ na eczema atandatũ so mũrĩ ciana inya no twĩciari ciana hĩndĩ twarĩ aingĩ twarĩ atandatũ na aciari rĩu twarĩ andũ anana no rĩrĩ mũciĩ ũcio kwarĩ na andũ angĩ marĩ na other allergy issues nĩ kwarĩ andũ marĩ na asthma citwaranaga hakuhĩ mũno kũrĩ andũ mathimũraga o rũcinĩ hatio kana agera ga perfume ahũthĩra ta karĩa ndĩhakĩtwo kaigua hatio gana rũkũngũ ĩyo nĩ form ya allergy acio marĩ kuo kũrĩ andũ one of my sisters nĩ ndika ndarĩaga matumbĩ tondũ warĩa rĩ nĩ athũkĩrwo yes koguo rĩ thĩna wa allergy rĩ tugaga ũranaga in families utwaranaga hakuhĩ mũno na allergy icio ingĩ kwĩ allergy ya papaya wĩci nĩ ya gwathimũra kwĩ allergy ya maitho gwĩthwa kwĩ allergy kwa andũ methwaga kĩ matũ kũrĩ angĩ methwaga karakara kaigua kaũndũ ta kau ũguo kũrĩ angĩ makona thĩna wa asthma kũrĩ angĩ rĩu marĩa kanyamũ kana rĩ gwathũka na mwĩrĩ all those are allergy conditions na andũ aingĩ asthma eczema no gũkora mũndũ ũngĩ mũciĩ kwao kana andũ arĩa me hakuhĩ in the nuclear family onake wĩna gathĩna ta kau ũguo kana gathĩna twaraje tũu tũngĩ ũguo nĩguo gũthiĩ na mbere so it's a genetic condition there are other people in the family with allergy issues rĩu gwitũ ũguo nĩguo ũtirĩ mũndũ warĩ na thĩna wa ngothi no nĩ kwarĩ wa gwathimũra nĩ kwarĩ wa ũhoro wa irio yes acio twakĩrĩ nao mũciĩ na my cousins I have cousins ũngĩigua mũndũ ũretwo gĩcina kĩu ũguo nĩ kũrĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na we are not many nĩ njũĩ kũrĩa makoragwo na asthma ĩyo nĩ allergy
githuri-ini. Yeah, those are allergy conditions. Yes. Okay, so eczema na allergy itiaganagwo. Now, like haha complicate hanini. Yes. Eczema ĩũkaga na mĩthemba mĩingĩ. Hena mĩthemba hakuhĩ ĩtandatũ ya thĩna wa eczema. Mĩthemba ĩtandatũ. No ũrĩa common, no ũrĩa ũkaga na twana makĩria, na ũkaga almost harĩ andũ 9 harĩ 10 nĩ ũcio wa allergy. Tumĩtaga nĩ ũhoro wa atopy. Atopic, those are allergy. Na nĩ genetic. It runs in families. Nĩ gene iria ndĩ nacio kana iria ngũhe ciana ciakwa. Na nĩ ũndũ wa ũguo twana twakwa no tũrĩ kĩ? Twana twakwa nĩ tũrĩ allergy. Nginya eczema. Nĩ tũrĩ eczema by the way. No rĩu matirĩ na eczema ta ĩrĩa ndarĩ nayo. Yao nĩ kanini mũno. Ũguo nĩ kuga eczema nĩ ĩrĩ ikĩro. It's genetic. Nwanyita? Yes. It's genetic. Ni ya kifamily. Ni ya kifamily. No nĩ ikĩro. Ikĩro nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthũngũ. Moderate and severe. Okay, yes. Yes. It presents in different ways. And actually, harĩ andũ aingĩ ona ndĩmũtue kĩrĩa definition ya eczema tondũ nĩ rĩtwa rĩa Kĩitalia no rĩ. Eczema nĩ dry skin. Dry skin. Mũndũ wĩna dry skin. Na rashes. With rashes. That come and go. Ciũkana cigathiĩ. Na ĩna mwĩthwa. Ĩna kana ĩkorwo ĩtarĩ na mwĩthwa. That is the definition ya rĩtwa gwĩtwo kĩ? Eczema. Dry skin. Itchy skin. Rashes. And itchiness. Kogo mũndũ wothe ũratwĩthikĩrĩria no konaga one of those things or combination of those things, that is eczema. Na eczema no guo ri, it's so common. You'll be surprised ona gwaku ndigano ko nayo ndiwe, but it's so common, especially for us andũ aya tuikaraga mataũni-inĩ. No do exposure iria twĩ nacio. There's a lot of smoke, when I smoke nyingi. There is a lot of irio ici tũrarĩa tũtiramenya kũrĩa cirauma. Andũ mahũthĩra chemicals. Maĩ maitũ nĩ wamenya ũrĩa makora mahuana. Because of no do factor icio ciothe rĩ, ĩkuo rĩu kũrĩ family nyingĩ na tũkĩaria thaa ici rĩ, tũrauga twana tũtatũ tũtũna taũni ĩno. In these urban settings, mena thĩna wa kĩ? Wa eczema. It's very common. Na ũrĩa ugire rĩ, yũkaga na different severity. Ikĩro different. Kũrĩ ĩtarĩ njũru mũno. Majority about again niĩ nyendete mathabu. Kwendete mathabu. Yes. Andũ 8 harĩ 10 nĩ kanini mũno. Just dry skin na karash karoka na gagathira. 15% iri, about 20% nĩo mena severe, very severe eczema. Severe eczema nĩ ũrĩa mũndũ arethwa hĩndĩ hakuhĩ hĩndĩ ciothe. Nĩ mũndũ wĩna macio ma rashes almost throughout. Nĩ mũndũ ũtarakoma wega nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa gatoro. Nĩ mũndũ mũhinyĩrĩku. Okorwo nĩ kana okona nginya gatirongerera weight. Nĩngwĩre ndiongeragĩra weight. Atĩ wanjũnjĩrĩ warĩ mũhomu. Ndarĩ mũhomu mũno. Mũno. Kanini ũguo. No nĩ ũndũ wa rĩrĩ, energy ona irio iria ndĩrarĩa nyingĩ rĩ, cirorera kĩ? Gwĩthũa gũkũ. Ndũrakoma. Mũndũ nĩ erirwo tigage. Wathiĩ kwĩ mandagĩtarĩ rĩ, makwĩra tigana na protein. Protein ciĩtagwo kĩ? Proteins or proteins. Ciĩtagwo bodybuilding foods. Yes. Na ĩkorwo ndũrarĩa rĩ, na nĩ wĩkana rĩ, what will happen? Ndũgũkũra. So that was me. Tondũ rĩu mamu athiĩ kũrĩa kwĩrwo tigana na protein. And actually kĩndenda mũthikĩrĩria athikĩrĩrie wega. Eczema is not about stopping proteins. Koguo mũndũ ndagatige proteins. Don't stop
proteins ciana icio nĩ cikwenda kĩ they need those proteins you stop proteins if there is evidence atĩ hĩndĩ ndarĩa gatumbĩ rĩ nĩguo kuona mũndũ nĩ anjia gwĩka atĩa wĩthwa that's when we talk about evidence atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩa gatumbĩ to hĩndĩ tũtiarĩaga gatumbĩ o mũthenya tiguo tũtiathĩnjagĩrwo o mũthenya ona karia rĩ gationekaga ũguo mũno iria kwĩ mũgĩkũyũ akĩrĩ ngũrũndi we nĩ kwendia twendagia ona itumbĩ ũrarĩa ona itumbĩ rĩa kwendia yeah but you can be able no kũmenya atĩ hĩndĩ no mwana wakwa arĩa cashew nut gana ground na tiri atĩ nĩguo arajia gwĩka atĩa wĩthwa so mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩmenya makĩria ko tũtigatigana na proteins ona ndĩ ndagĩtarĩ ndoka ngwĩre ndigana na proteins rĩ rĩu no njuge na with a lot of confidence ndugatigane na proteins unless you know which protein nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩrarehe kĩ thĩna ona ndagĩtarĩ no mwĩre ndaiguire ndagĩtarĩ akiuga ũngĩ wa ngothi atĩrĩrĩ protein nĩ njega na rĩu ngiona protein icio ũguo tondũ ũndũ ũngĩ njiguaga andũ makiuga rĩ ti ũndũ nĩ ũrarĩire protein nyingĩ ũguo nĩguo andũ mendaga kuga acha ũngĩrĩa gaciko kamwe ka iria no nyue itagiri marĩa iria na iria nĩrĩo rĩna thĩna effect not the same na tithuothe tondũ nĩ njugire ndĩna thĩna wa iria tithuothe twĩna thĩna wa kĩ iria twana twakwa tuothe twendete iria mũno na nĩo manyua share yakwa nĩ tuigana ndĩna tũingĩ na mũgĩkũyũ nĩ agĩtaraga twana twake nĩguo nderirwo ndarikana ndakanirio kũragia mũthuri mũgĩkũyũ na ciana cigana tondũ wa maũndũ matiganĩte yes no ũrĩa ingĩra kuga na harĩ ũmwe ũkona thĩna wa macungwa allergy yake nĩ macungwa na manyamũ icio citrus pixie and all those things koguo we react to things differently koguo mũthikĩria tondũ no aigua nĩ ngona thĩna wa iria rĩ tikira mũndũ kona thĩna wa kĩ wa iria we are different yes koguo iria we nĩwe wetigĩire no tikuga mũndũ ũcio ũngĩ wĩna eczema atige iria acha no watigĩire no nire atĩ hĩndĩ anyua iria nĩguo kwareha kĩ kwagĩa na thĩna yes hey well koguo ciana ciaku ciothe nĩ cioete after you all of them ũguo nĩ kuga eczema mũndũ no arute na kũrĩa ugire nĩ genetics yũkĩte nginya kũrĩ mũndũ yes wĩ mũciĩ yũke irehete harĩa ndĩrenda kũmenya rĩ maroro maya warutaga kũ nĩ ugire wakoragwo na maroro wahanaga chapo nĩguo yes ũrĩa gũthiaga rĩ na nyingĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa vitiligo rĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa vitiligo mwĩrĩ ũyũ witũ rĩ nĩ njugire ũhoro wa our pigment our melanocytes ũrikana kaũndũ ta kau ũguo ciĩ bata mũno nĩ ciformaga part of immunity ya mwĩrĩ witũ mwĩrĩ waku na mwĩrĩ wakwa so that hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na injury on the skin tiga ona nĩ ũhoro wa eczema ona aya magĩa na thĩna wa pimples ũngĩtemwo handũ nĩ hairaga hahona nĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩgeria kwĩ protect ngothi ĩno exposed tondũ waga ũguo rĩ nĩ njugire andũ arĩa white to matirĩ na melanin ya kũigana rĩ arĩa athũngũ rĩ nĩkĩo magĩaga cancers so melanin nĩ tũteithagia na ningĩ ona ngwaria nĩ ũndũ arĩa airĩtu aitũ nĩ membiricire mũno atĩ airĩtu ona anake nĩ ndĩrona makĩmbirici melanin ĩũteithio mũnene mũno he mĩrĩ itũ tũtigĩa na cancers tũngĩ compare na kĩ na andũ arĩa matarĩ melanin nyingĩ andũ arĩa erũ so directive matirĩrĩ ndairaga nĩkĩ so it's a protective measure hĩndĩ ya watuĩka injured the body ũguo nĩguo reactaga melanocytes cells cikaruta a lot of melanin to protect your skin but now to naked eye kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ makona mũndũ ngothi yake ti toni ĩmwe ndĩhuanaine
Uguo niguo yukaga. That's how it comes about. Good. Eczema. Mwiroreri na muthikiriria kana wana corona eczema na especially aciari twana ni tuya atiri mwe gutiga kahinda ge gukinya mwana ari na eczema na maundu ta macio ni tukuria ndagitari kana rimwe no gukinya hita ringi igukorwo ikahinda icoke thire kwina imwe igukira igacoka hita ringi thire ugu kana yareho ni kindu season icoke ningi thire ciothe kiuria kia eczema wina kingi twana cicokia haha na tutinoga ni gucokia kiuria giaku 22488 tucoke gicunji gia gatatu ndugathi hanene. Atumia nio ituge itemi riao ritingihuthirio makoragwo mekirite ngufia nyingi no matuike ukiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe kuma migunda-ini nginyagia biacara-ini gaka ndirendia 150 haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ungienda rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hinya *812*790# na ndukariganirwo Inooro ni muci wa ini othe maria tukuhaririirie Inooro hwaini thirikari kuga aria mahutirio ni mirurungano ni mekwanjia kurihwo mere kuonekana itetwo githaka-ini mwena wa Machakos aikaria Bahati Naikuru kururungana magitetia wagi wa thitima Dati do haha ketereire Mr. Darumiana ndakinyete ate ginya tha ici thamaki nĩ ethe kure na nĩ ethe thie wega endaga mai mayo makorwo me 20 degrees and above herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno gikorwa turaga moyo mwathani ungigacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwa atiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarĩra-ini ya Wathire Ku na Inooro TV.
gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ welcome back ũhoro wĩgiĩ eczema na eczema twerwo atĩrĩrĩ dry skin atĩ ngothi tu kumagara ĩgacoka ĩgakorwo atĩ nĩ ĩrethwa thĩ wĩna kamwĩthwa ĩgacoka ĩna tũ rashes tũthunda ũguo kana hita rĩngĩ tũnyegerera ĩgacoka atĩ hita rĩngĩ nginya nĩ ũgũkorwo na ndariri ingĩ itiganĩte kũringana na gĩkĩro gĩaku kĩa eczema ĩno nĩ kĩrĩkũ. Ũmũthĩ Dr. Bernard Gĩchina aratũhe rũgano rwake ũrĩa akũrire na kũmenwo na kwehererwo nĩ ciana iria ingĩ nĩ tondũ wa ũhoro wa eczema no rĩu thaa ici ũguo nĩwe ũhotete gũthoma agatuĩka dermatologist akarigita nginya hita rĩngĩ acio amwe mamwĩraga ndũhana na ndũtariĩ na tũtigũthaka nawe koguo rĩmwe ruo rwitũ rĩmwe tiete tũkahoyaga ruo tũgeciria atĩ rĩu Ngai atũmenete rĩmwe ruo rwitũ nĩ rũtuĩkaga bungoro ya gũtũtwara handũ mũthenya wa rũciũ ona kũrĩa ũrahingĩrĩrio rĩmwe kũhingĩrĩrio nĩ gũtuĩkaga handũ nĩgetha ũhote kũhingũrĩrwo kĩhingo ũgakirania nawe ũhote kũhingũrĩra reg. So Dr. Gĩchina tũgĩcoka nĩ ngwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ treatment akorwo nĩ kũrĩ ya ũhoro wa eczema na ona ũco tũmĩtukanie ũgĩtũheaga rũgano rwaku rwa overcome. Okay, thank you. Wa mbere ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria eczema nĩ ikoragwo nĩ twauga ũhoro wa scars ndakorwo nacio na ũrĩa ingiuga wega wa eczema irema icio ti permanent nĩcio kana cigathira kwa ndĩrehaga permanent scars. Ũhoro wa kũmĩthondeka rĩ wa mbere nĩ twagĩrĩirwo gũ take care of our skin. Njuge ũguo tondũ nĩ njũĩ especially for men nĩ ta magĩire allergy na maguta matiendete kwĩhaka maguta nĩ ũhoro wa bata mũno tondũ nĩ ĩtũmaga ngothi yaku ĩgĩe rĩu nguga kĩ ĩkorwo ĩ healthy. Kwĩhaka maguta o marĩa mũndũ ekũhota kwĩhaka na nĩ mwĩrĩ wothe haiya nĩ ũhoro wa kawe ũtehaka maguta ndigũkũhenia to be very honest nĩ ndĩhakaga ũthiũ na nĩ gũkũringana rĩmwe na rĩmwe gũkũringana rĩmwe na rĩmwe so maguta that is na rĩmwe nĩ makũtuge ta ingĩ nĩ njinĩrwo nĩ riũa mũno kana kaũndũ guoya nĩ gũ scrub the dead ngothi ĩrĩa ĩkuĩte na moko na magũrũ mwĩrĩ ũcio ũngĩ wothe nĩ nditindanagira ngĩhaka kuma ũmũthĩ wĩhakage tondũ nĩ ũrenda ngothi yaku yagĩre makĩria ũkĩhaka ũthiũ kĩ eczema tugire nĩ dry skin so kũhaka maguta is called moisturizing is so key kũhaka maguta angĩkorwo wĩna na nĩ nyonaga ĩno andũ aingĩ moka marĩa hunyũku especially I'm saying my gender kũhaka maguta nĩ ũhoro wa bata mũno nginya he twana tũrĩa kwĩra andũ mathiaga kwĩ ndagĩtarĩ na makerwo atĩrĩrĩ he twana baithu tũkaga tũhunyũkĩte ta mũndũ ingĩ gwetwaga hunyũkĩte gatinda rũru tondũ ndagĩtarĩ athiĩ akera mũtumia atĩrĩrĩ ndũkahake kĩ maguta na ngeri ũhoro wa maguta is so key tondũ about 40-50-60% ya signs na symptoms cia eczema nĩ citeithagio nĩ ũndũ wa kĩ kwĩhaka maguta atwagĩkĩra njĩra hana mũthuri to ndiega hatutinoka gwĩtana marĩtwa gũkũ wa ngeci nĩ ũkũmũgunyĩra ũcogothire reke agũthekerwo nake akũhunyũka makĩria tiga nake no igũrũ acio nĩo maratwara stigma kwĩhaka maguta nĩ ũhoro wa bata mũno na njeri ũhoro wa maguta nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno na ithuothe twĩ ngothi citahuanaine na nyingĩ maguta maroka na kampani nyingĩ na thogora tofauti no gũtirĩ maguta makanina eczema na marĩa maragũteithia niĩ matikũndeithia kwoguo nĩ wega gũthiĩ wone ndagĩtarĩ akwĩre maguta marĩa ũgwĩka atĩa ũkũhũthĩra kũrĩ amwe matangĩhota ona kũgũra maguta macio tondũ maguta mamwe nĩ makinyĩte gatibu nĩ ũkuona ka 10,000 na majority of Kenyans matiĩ kũhota niĩ njugaga atĩrĩrĩ njugaga na nĩ andũ aingĩ matiĩnjĩtĩkagia handũ ha mwana ikare ũguo ngana ngothi ĩhunyũkĩte ũguo rĩ ona maguta marĩa ma thĩ biũ maguta ma ng'ombe aga maguta ma kũruga ngakĩ angĩkorwo ndũrĩ na ũteithio ũngĩ rĩ reke mũndũ ehake ona kĩ macio baithe macio ma ng'ombe mateithagia mũno rĩrĩ nona kwĩna heho he ũndũ kwĩna heho mũndũ atanyua maĩ ũgakara gacuka sometimes ndĩmehakaga nduonaga andũ ana haha itũ Nyandarua hĩndĩ ya mbaa ũkona mũndũ na kũrĩa gwitũ Moro na mausamĩte hĩndĩ ya heho mũndũ akahe maniũrũ na kĩ macio ma ng'ombe nĩ mega kwĩhaka nĩ ma protectaga ngothi kuma
the effect ya ruhuho kana ya heho koguo eko ndungihota kugura macio ma 5,000 ma 10,000 ma 1,000 ona macio no huthire no mega ucio ni uhoro wa mbere and especially mundu riri tondu ni ta ngothi yakwa ndiwe I have a dry skin dry normal skin yes okay na ni uri kare turute mundu kumenya ngothi yake urehu ana kaundu kanini muno ndi mwira koguo kwa kamaguta ni uhoro wa mbere na haka mario kohota kugura ti maria jirani arahuthira number 2 haka as often as possible on head one as often as possible yes wakeri tiga maguta na ni njega muno mundu emenye ni wega kwimenya onawe mutumia wina kana kanini njugire majority ni under 5 wimenye makiria niguo menye atiriri niki giki kirahe ki eczema eno etugire horo wa triggers ni ndikigire ni iria ari makiwa ni protein na ni direct proteins to ticiothe mundu amenye ni protein iri kwirare heki observe akoni kana karogari we mamu na wari akaundu kana no wane ma rashes ire ndurika niki kiwurire about tigane nakio after a few days ndurire ngone ria ngothi e ko react very very important kondo wega mundu kwimenya na kumenya andu aku very very important wagatatu na hari dawa tuhuthagira nacio nyingi they bring a lot of controversies ginya kuria amwe aitu madagitari marega uhoro wacio cigwitwo steroids unfortunately as we are talking hena dawa nyingi muno ciumite na twina cio guku town ino they are expensive their response is not as good as those dawa cia steroid no steroid show kana different strengths we mutwiroreri and kuri imwe stagiro kuhuthika he twana tunini no ngithie kwi ndagitari wa ngothi ne gutwira ino no ihuthike neno ngidukwika atia ndingihuthika so it's very very important kumenya ni dawa the best strength ya kuhuthira na thiku ici turacia karita rimwe ti maita mena ti matatu no kakara hena ki hena rashi na tutiko haka wiki imwe kana wiki igiri kana wiki ithatu ndahaka umuthi na rucio atire rashi ri urahaka ki uhuruke nginya rashi igeka atia igacoka he dawa ingi turahuthira ciukite cia cindano very expensive but hopefully by the end of this year nitukona guku Kenya nigoretwo na ciana cithiete na guku murimo na cigathondekwo nio ngugaga bundles no kwenda igiri per month ni almost 400,000 per injection no ndamenya gaya giteithie mwaka utanathia tukona cio guku Kenya na koro ikinyete ringi 20,000 gara 10,000 kuri arĩa mekuhota na nĩ irokenekani na eczema fio no ikwenda wendere na ki na dawa iyo nyende ya mwiri ukonekana ndwe na thina koguo utaramu uri okuo muingi muno kwina dawa ingi tuhuthagira cia kumeria akorwo mundu ena thina ucio munene ni tuhuthagira dawa cia gwithwa akorwo mundu arethwa muno no ndungihuthira dawa cia gwithwa cie wika ati uge ni cikuhonia ki eczema koguo maguta ni lazima dawa ni lazima cia gwithwa hindi ya mundu arethwa cia gukoma agikorwo mundu ndarahota gukoma wega cindano he cindano cithecanagwo ni ma clinic na kuu uguo icio ni twarega to cie mathina maingi muno andu ma misuse kuja no na maguta ndiye kana ni brand I don't know na ni go guide on my director and my producer na team ito he maguta metagwo Epimax na andu ni mara misuse andu andu marathi magathondeka na kuu maka citagwo atia kuthondeka kindu counterfeit. Thank you. Actually riu hara tukinyete tioneyo people are making business. No, it's very sad. The problem with us Kenyans naga tuigwire tha muno tutiriega majority of us tutiriega we make business Nigeria
twitaga twi Christians no tutikaraga oria Jesu aikaraga. The Christians are supposed to. You take advantage. Tauni ino maihurite kuo counterfeit. Ndikugweta kambuni tondu hindi wajire ne nganyitwo ndagweta kambuni. There are so many companies here, people are making counterfeit. Na ni ureka uguo ni ureka uru. Don't do that. No menye mundu muraru akoragwo very desperate. Don't do that. Tondu ithe damage ureka. Maguta mamaratukanio na indo stari njega. The effects they can be no to ogwetire ando amwe magatukania na steroid ici wori kana steroid ni dawa and you are supposed to use it for a very short time no ahuthira over a week 2 weeks 3 weeks mwana wene eruha mwana wene gia na stretch marks mwana wene mera macuiri mwana wene ona ni ukugia na cukari na pressure kogo twemenyerere maundu maria tureka to Ngai no aratuona. We don't have to take advantage. Uri ukatureri uhoro wa steroids. Steroids? Yes. People don't know. No na ginya ndugi mara struggle na weight. Yes. Ni dacia steroids. I know. Na rimwe ona tete ni kwenda urenda urwarire maybe togo allergy no njira uhoro wa asthma allergies. Ukamenyera. Mostly ukoraga uratreatwa na steroids. Riu wathe ginya wageria gucenjeria uri ndagitari utora arenda kuhe result ciane hinya gukuhe steroids. But with time shira guthukia mwiri na matirakwira to mundu cio arenda kurigite no consultation fee na wino ainuke angi marahuthira no undu wa wekejuge ni uturika kana kwaga kumenya on a fast solution kionia kia nairua ringi ni urenda kweruha ta ndagitari wa ngothi no ni ndihuthirite nyamu icio ni urenda aciarirwo so andu ni twimenyerere uria tureka ona riri he undu ingenda kwira marigitari sometimes murwaru ona we ndagitari maybe murwaru akulindo ria arenda kurigitwo tiga kumwitanya menya I know we told yani heka undu ndira yakenirio ni Dr. Njage wana guku Kiruguya arahuthire kigo gaslighting yani arwaru makoretwo riri ukera ndagitari no ni ri taru ugwatwira watwira mundu ndagatige proteins no he ugiguka kura ni ndagitari iria ni rithukagira kana tugwatwira kana gaku ni gahoro na thina wa macungwa kagiuka kanjira ndagitari ni kari thina wa macungwa ndigathinekanie ri whatever I done no we others so even us matirenda kwirwo yet mundu ni ndi wapo ni ndio reke gwire it's a very serious issues as doctors na they do it all this space here tutiendaga kwirwo najua ni mwathomire muno inyui ni mwathomire muno mwathi AI thank you what I'm supposed to do what can I information ili ndegiro guthinekaniriria no ne go he facts where they are aguthikiririe go he facts tondu na AI ori kana nyamu icio ingi no ciheanaga uhoro tari factual so that is my role ndegiro ni kurakara and we learn all of us we are learning even me as a doctor I can learn from you and you as a patient you are here to learn from me no ndegiro guguthinekaniria tondu ndakuhe taru ndagitari ri Ogororo mudhuri wa thomithio horo wa eczema. Let's be very honest. You've taken a different approach. Twariema. Tikugarere rege ndo tuthomithagia wega tukanyita ni tunyitaga. Ndirakuonera haraihu. Yes. Okay. But omudhiri todo yuma thiine waku ni kindu ugereire. So you've not given it the technical approach. Wameheve practical. Tuarie the practical, the understanding, the inspiration, the motivation approach. Riu ginyarire igwagira mwiroreri uria kiuria giaku. To ni ndi wambo igukinya 95. Igana ni ria mwathani. No 96, 97, 98, 99 muraru ni ogerei. Uria kiuria giake ri ni kiri korwo kina uritu no rikuhani ni gukira giakwa tondu yeye akona experience amepitia kogwo gikuria kiuria kiweroria gutiri undu atigitie thiine wake for sure that's the truth you get so thank you kuririkania at least ona marigitari magathikiriria nigetha tukahota gukorwo we work together yes thank you ni gwitikira gutu uririkane no asaina ndutiri handu gitwira tukurihe wadie na thina ni ndira ikomurihia tondu nyingiri I believe haria nginyete Ngai ni andathimite muno the level that I'm in near mentorship
and reaching out. I know there are many Kenyans who are struggling. But when we come and talk here, we are unraveling the mystery. They are learning something. And they call me anyway. The talk that we had. And I think I'm in that space where you assist. By the way, but there are also millions itagata kuma kinyera kanona magioka koni digihota kumona tona ndirona ni ingi makiria. But when we do this, and I want to thank you, I want to thank Inoro ona madam uri haria ogwito wa Geshi Chichi na ciothe na timu yothe. Whatever you are doing, I don't know, it's niodo tagemenya reaching out to them. Those ones out there. Gaya murathime. Amen. Thank Amen. Nona kirathimo kiu kinya ndeigua kiingira mahindi-ini. Amen. Yes. Amen. Hari ndu tuhoire tukiambiria tabarira twera Ngai tuonie wega wa matuko maitu hindi no turi muoyo na tuonie wega wa marihi mawira witu hindi no twimuo nigetha tumakenere makiria na tugie na mutisha makiria magugutungatira mwathani uguo nawe no gukuhoera na thank you ni ndu wa gututhikiria. Dr. Gishina tugiukura ku they had heard with Landmark Plaza ogioka hau orie ndagitari wa ngothi Dr. Gishina okogororo hau thiaga kuo muthenya tiga no kiumia na Saturday nuthu na namba ĩrĩa mũndũ angĩnginyĩra nayo ya ofici nĩ 0111632411. Mwiroreri ugima mwega wa mwiri nginya wa ngothi ni kirathimo ndagitari agereire kunyururio akigerera maundu maingi no undu ucio niguo wa mutuire dermatologist radio ni mari kugereire ndakitikira magutue kindu kimwe gugutigiro muthi gucirio muthi is an inspirational day ni ati God does not waste pain. Ngai ndarekaga ruo rurire na kana thonire wanagerera yurire ni amituaga thahabu nigetha andu ingi makamitikia kugerera thoni yaku. Bye bye, God bless you. Nariwo menya nitia mdarmia ndamweterera muno na ndingiheo nginya gacai. Niki we ni uramenya ucio no ni CEO wa kambuni cia Dalmia ugwiciragia no munyuanire cai. Sanam porra ndi haha ndonyona weru no omera tareke ni ndiroka riu ni muroneka muri andu aria meragwo ni makaga makorofa manene muno no ni iroto-ini ciao nikio kiiko giaku mwina sathi giathirire.
mucemanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumeaga irio ta tuteithie niki turia nogu ngombe ciakwa no iranyithia na matumbi itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Wao ndoa hii kitu inanichafua. Ngatiga wega kana ume. Gaka ndingetiga nituthie ngamuonia wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Let no one mistake compassion for impunity. Thirikari kuga arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano nĩ mekwanjia kũrĩhwo. Mĩrĩ kuonekana ĩtetwo gĩthaka-inĩ mwena wa Machakos. Nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa Kenya Power. No tũkoretwo ofici icio ihinda rĩu rĩothe na matirĩ matũrehera thitima. Aikaria Bahati Naikuru kũrũrũngana magĩtetia wagi wa thitima. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV nĩ matanya makwa tere hothe mũratwĩrĩra mũrĩ mango uri thayo riu gukirite ki tukorwo tukirekereria mohoro ma Inoro thaa imwe ni njitagwo Michael Jega mutauri witu na njira ya ciĩko ni Liz Wangari tukianjĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte ciringi bilioni 2 nicio rĩu cigĩtwo keheri-inĩ cia gũteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa kuma mwaka wa 2017 ateti makĩorotwo kuona mĩrũrũngano ĩrĩa tuthuraga ngahĩha ikoragwo yumanĩte kũrĩo Ikua Wamboci egwĩkinyĩtie mwena ũcio na acokereria na riboti ĩno. Hĩndĩ ya kwamũkĩra riboti ya mendekithia ma kũrĩha arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia mĩrũrũngano cia kuma mwaka wa 2017 thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto augĩte ciringi bilioni 2 nĩcio cigĩtwo keheri-inĩ cirĩ cia gũteithĩrĩria arĩa mahutirio na njĩra itiganĩte nĩ maumĩrĩra ma mĩrũrũngano. The Kenya shillings 2 billion we have committed cannot replace a son or a daughter. It cannot restore years and lot of trauma. It cannot fully compensate a family
a trader, or a community for all that has been taken away from them. O president akiuga kigina giki gitigakuruhanio ari njira ya gutugiria ngahiha guku bururi-ini. Neither should it be understood as a license for disorder on one hand, or excesses and violations of rights on the other. Ihinda-inĩ o rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ Clarice Ohanga akiuga komishoni ĩno nĩ yahotire kwandĩkithia mateta 1,815 na kwamũkĩra mangĩ 1,022 kuma kũrĩ rũhonge rwa IPOA, kũrĩa komishoni ĩno ĩhotete gũthũrima makaya 1,100 kũrĩa gatagatĩ ka aya 245 nĩ arĩa makuire, arĩa manyitirwo kĩa hinya marĩ 75, arĩa manyaririrwo marĩ 135, arĩa kĩhoto kĩao kĩa wĩyathi kĩagararirwo marĩ 473, arĩa matunyirwo indo ciao marĩ 138 na 35 marĩ arĩa morire na mationeke. Mwena wake mũcirithania mũnene Martha Koome akĩorota ateti arĩa augĩte nĩ atare na nĩo marathoga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano yao, ũndũ ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki anyitĩte mbaru. Protests that have political connotations are the only ones that end up being violent, because we have not seen violence in other demonstrations. And therefore, we've been asking ourselves, how can we moderate the politicians? 1,000 people cannot frustrate 55 million Kenyans who do not earn their living from politics like us. And we must be called to order, and we must make sure that we don't make this country dangerous for the 55 million Kenyans that do not earn a living from politics. Nature of Gunism, we as leaders should take care. We must make sure that culture is stopped completely. Minister wa ugitĩri Kipchumba Murkomen akĩorota igoti nĩ kĩrĩa augĩte nĩ rĩrarekereria arĩa manyitĩkana na kũmahũra faini ya mbeca nini ona thengia wa ũira gũkorwo ũtemanĩtio. They offer fines of about 5,000, some of them on a personal commitment, and they are released, and then they are glorified. Countries all over the world where they have restored sanity in their nation, the judiciary, the executive, the legislature work together knowing that there is only one national interest. Leo maitho mothe marĩ kũrĩ president nĩguo gũkinyanĩria riboti ĩno. Na thutha wa maumĩrĩra ma gũtemania ndereti ĩno mbere ya president, kiumia kĩmwe tu nĩkĩo kĩheanĩtwo nĩguo ciringi birioni ici 2 ikorwo ikĩgaĩrwo arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thingira-inĩ wa Iregi mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tugithie na mbere mutungatiri munene kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Reverend Canon Evan Somolo riu arauga kuri na muvango wa guthoga uthuthuria wa itharikira riria riari kanitha-inĩ uyu. Akiaria ri ceceni-inĩ ya Citizen TV, Omolo augite amwe aria mateire indo ni manjitie gukorwo makirihwo riboti kuri borithi ni makoretwo makianjia gukorwo makirihwo makiheo marihi mao, undu uria ururumurite ciuria cia aya mararihana na kana aria mararihana na nyana kesi situmitwo no. This gentleman who was arrested at All Saints on Friday, taken into one of the stations that I'll not mention, and DCI released a statement yesterday that they're investigating the matter. By yesterday, this suspect was released. Oh, okay. This suspect was released. And I want to put it here on record, and I'm happy to record statement at Muthaiga, on instruction that this matter needs to be killed. And the 2 people whose phones was allegedly stolen and went to complain, they were reimbursed 24,000 shillings each, so that this case
is killed does not proceed. So as we speak, there is no funds? The funds were stolen. The funds disappeared. When there was the melee there, as you saw, 2 funds were stolen. They too reported. The said people who financed this stepped in to kill this case because of the publicity it has attracted, said, please release this guy. The guy was released, and they were paid each 24,000 shillings to go replace their funds. Who paid? So the people who mobilized the goons to come. And that simply tells you what he's saying, that we are not able... Provost, who paid? Tugithina mbere mitino ya barabara iria irakuruhania atwarithia a nduthi mwena wa Moro nithiete na mbere na kuongerereka haria atwarithia a nduthi atatu makuite ihinda-ini ria kiumia kimwe. Aingi makoretwo magikua kumana na kuguthwo ni ngari guku nao angi makigwa mari nduthi-ini ciao. Riu atwarithia a nduthi ni moritio magie na umenyereri munene muno mari barabara-ini niguo kunyihia mitino eno. Mwandiki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna ni aranĩirie na atwarithia a nduthi na akaharĩria riboti ĩno. Atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro macakaĩte wongerereku wa mĩtino ya andũ a nduthi harĩa atatũ marĩkĩtie gũkua ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kũhetũkĩra mĩtino ngũrani ya barabara. Twĩna anake atatũ makuĩte na wiki ĩmwe. Kĩu nĩ kĩeha kĩmwe kĩnene mũno na nĩtũigua twĩna ruo mũno. Andũ atatũ gũkua wiki ĩmwe, kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ũmwe nĩ tũramũthika ũmũthĩ, arĩa angĩ ona ti athike. Andũ atatũ nĩ makuĩte ni mutino-ino wa nduthi. Mundu arathiathiete na nduthi mutino konekana. Ungera kwiri na kibunja agithiko urakona arago na arago. Andu aitu anini a nduthi magikua nundu wa gukorwo magitengera muno guku tauni-ini na kwa kwimenyerera. Koguo tungihoya na keitu nduthi memenyerere na mamenye nduthi ici ni wira tukoragwo tike no tukoragwo nacio bara-ini. Koguo rira mundu aratengera akamenyaga we niwe mbundi. Wagi wa kihariro ukigwetwo gitumi kinene kia wongerereku wa mitino ino. Atwarithia a nduthi makĩũrio kũigĩrĩrĩka marĩ barabara-ini. Andũ aya nĩ mahenya hatarĩ mũndũ handũ arathie. Ndũkue customer wega ũtware handũ fulani arabu ũcoke handũ ha mahenya. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ njohi. Anake aya maratwarithi nduthi marĩ arĩu. Ndũngĩtwarithi nduthi wĩ mũrĩu arabu ũnjĩre atĩ ndũkwaga gwĩka accident. Kuna mmoja aligongewa pale Ivorandi, alikuwa broka mboga, akagongwa. Hiyo ikaisha. Tena kuna mwingine hapa hivi alikuwa anafanya economics, akagongwa, akaisha. Brother yake Karu naye akagongewa pale hivyo Gevunja, akaisha. Sasa tulikuwa tunaomba serikali tu itusaidie. Hata kama tuko na speed tutapunguza kidogo. Kirige hoya na kemeke. Matigatwarage nduthi mahuthirite indo ingĩ. Tado nishitumaga mundu nginya agakorwo maundu-ini mangĩ. Unawapata kwamba vijana wanabebana waine, vijana watatu wanaenda kupiga mayowe. Tunashindwa ni vitu gani ambazo wanatumia, lakini baadaye unakuta kwamba wameshapatikana kwenye ajali ambao haifai. Thirikari nayo igithingatwo ikorwo igithondeka mabarabara maria mathuku, kuona marima manene maria mari barabara-ini nyingĩ ni maracangira harĩ mitino ino. No rĩu ngwenda kũhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie na nginya ihote gutwikirira bampu barabara-ini citũ tondu anake nĩ tũgũthira nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ ya rũciũ. Atwarithia a nduthi gũkũ Moro moritio kũgĩa na kĩharĩro nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa ithiĩte na mbere na kuongerereka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho nyingĩ mũno Joel Kimani. Nao aikari a itũra rĩa Gĩtuamba wodi-inĩ ya kĩa Maina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marũrũnganĩte kũrũmĩrĩra wagi wa thitima kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu. Mũingĩ ũyũ ũkiuga kumana kũrĩ ũhagũku wa ũgitĩri nginyagia mathĩna ma ciana ciao gũthoma nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra. Robert Maina mwandĩki witũ kuma kũrĩa Naikuru nĩ acerete itũra-inĩ rĩu na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Gĩtuamba wodi-inĩ ya kĩa Maina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru. Aikari aya makĩrũrũngana igũrũ rĩa kweherio kwa mũtambo ũyũ wa transformer, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte itũra rĩrĩ nduma-inĩ nene. Transformer ĩno nĩ ĩkoretwo na thĩna wa gũcabu andũ a itũra rĩrĩ, tũgĩkĩona no wega makua hihi nĩ megũgĩtũrehera nene no tũkoretwo ofici icio ihinda rĩu rĩothe na matirĩ matũrehera thitima. Nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa Kenya Power
na undu uria utumite turakare muno ni gukorwo ni matuyite ndumaini na matiaragia horo wama o muthenya matwiraga ati twathie ni twathie guthondeka transformer na nginya umuthi no turahura thimu na matiroya nginya nyumba kujubeo ena nduma murenda twike atia ciana ciakwa na ndire maitho ngwika atia nguthie ngiguaga thirikari kwa makiria ma mweri umwe muingi uyu ukoretwo nduma-ini no thina uyu ugicungiririo haguku ugitiri itura-ini riri kware Jumamothi ni kwaigirwo mbu maita mere ngeigwa thabari igiri na kiuga moici ngekimenya itura ritu ninge ni famie kogwe thitima ri andu acio ni mangerokete mundu aroka thiini wa mucii to uyu ni marogire ni makuire mburi kana nguku kana kid mundu ucio aiyitwo ni undu wake wina aramu na ndiraruta wira oho aikari aya ni macakaite ngarama iria marathie ya kugura maguta ma tawa na micuma niguo ciana ciao ithome hwaini aria nao marari urimi-ini wa nguku makiuga amwe tucui twao ni turikitie gukua kuma riria thitima ici ciorire kuma riria thitima ciorire ciana itiekaga homework tugurite micuma ithuĩ tutire mbia riu twi hakuhi gwetha tumikebe tuture tugwatira nginya nie ndina muciari mukuru nginya dawa ni agirirwo ni kunywa dawa icio ciagirirwo gwikirwo fridge-ini riu ndiroria atiriri njoke medical ngekirirwo fridge-ini kana nguthie ku aikari aya makimenereria atongoria ao makiuga makoretwo makigeria gukinyira honge cia thirikari iria ihetwo wĩigĩrĩrĩki wa gutambia thitima gutare macokio riu makiheana mukana wa mathaa 24 kururungana nginyagia wabici cia kambuni ya utambia wa thitima bururi-ini riu ana tondu ni twaria ri ona tutikumenya kana uhoro witu ni wakinya aikari aya a itura riri ria Gituamba wodi-ini ya Kiamaina gicigo-ini mbuge kia Bahati marurunganite magitetia mutambo uyu wa transformer makiuga kuma weherio mari na makiria ma mweri umwe riu makigomerwo ni uhaguku wa ugiteri handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Gituamba wodi-ini ya Kiamaina Bahati kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Atongoria kuma gitaru kia Mount Kenya ya ithwiro ni mokiriire minista wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku thutha wake kuga gitaru giki kiria kiri na uingi wa kura kibatie kugayanio maita meri na andu merugamie mwandiki witu mukaruha kana mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira na senator wa Nyeri engineer wa Home wa Matangi nio marutite miario ino makiuga gutiri gikuyu kia Nyeri kana kia Meru indi othe ni andu amwe na aige ao magacagura William Ruto kwa itena ria keri githurano-ini giukite mwandiki witu Theuri wa Mbogo ari na riboti makiria thutha wa minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku kuga kirima gibatie kugayukanio maita meri kuona mitugo na mikarire ya andu amwe na wa Meru na gitaru kia Mount Kenya ithwiro kwaniriirie atongoria kuma kaunti ya Nyeri ni mokirire minister uyu makiuga gutire undu ta uyu urathi na mbere kuongea ukisema ati mlima itakatwa mara mbili hiyo tunakataa mchana peupe. And I want to tell you without an iota of doubt, kwa sababu nilisikia ukitaja hata unataja wa Kikuyu. Yes, sisi ni wa Kikuyu. Sisi ni wa Kikuyu. Lakini utashangaa kura ambazo hao wa Kikuyu watapatia William Samoei Ruto. Watu wanasimama wanasema kuna mlima East, kuna mlima West. Sisi tunasema mlima ni jamii moja. Na popote tupo katika nchi ya Kenya, hata Ramu, hata kule Bonde la Ufa, hata kule Siwani na Turkana, popote tupo, kila mtu ni Mkenya na ana haki ya kupata maendeleo bila kujali pale ametoka, bila kujali yeye ni kabila gani, kwa sababu sisi Kenya ni nchi moja. Akiaria hindi ya utabia wa thitima kuri family 700 kuma matura ma mukurigano-ini na kadara wa Diana Rumoro kia Mathaga Kieni kaunti ya Nyeri Wachira augite thirikari ihuthirite ciringi milioni 29 gukinyaniria kioneki giki bange mathabu uguo kidogo jaria na president ginya heo kanyamu ndimwikirire thiti no muthi uyu tuoka kulunch thitima ya mukurigano-ini thitima ya Kadara, thitima ya Kabati, thitima ya Gatune meicie makiria ma 1,000 negwikirwo thitima. Mwene wake senator wa Nyeri wa Home wa Matinga akiuga meguthi na mbere na kunyitirira thirikari ya William Ruto niguo ikinyaniria tabarira ciothe iria yereire muingi. Sisi kama viongozi wa Nyeri tumeamua tutakaa kwa serikali ndani
kwa sababu sisi ndio tulichagua na tunataka maendeleo. Uendelee kuleta stima, kuna maeneo nyingi ambapo hamna stima, uendelee kuleta maendeleo ya stima. Na tunakuomba ukirudi Nairobi, mwambie rais hapa na Rumoro, Gakawa tuna shida zile barabara. Nejo ni twetereire demu iria twereirwo igiri cia mai. Niguo kana tiguo? Ya Narumoro na ya Karimenu. Handũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa ĩmwe tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Na tũgĩcokereria family gũcaria kĩhoto thutha wa mwendwa wao gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Dubai athiĩte wĩra. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madane. Tumadereni from bank na pesa link. Kupika ni sherehe daily. Lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Royco mchuzi mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Uthira Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Pika kama wewe. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa. Hakuna shida. Asante kwa Ariel Liquid mpya ni nzuri. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia huondoa madoa sugu kwa mosho mmoja. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense. A formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Niweharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Healthcare na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Como si ugaria kabogara wacha nikure gitwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona shabashi cia mutu wa Kavagara ci murioma. Akinjeri wewe itabidi uzoe ugali ya unga wa Kavagara. Kupika ni sherehe daily. Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Uthira Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Thamaki nĩ ethe kure na nĩ etherie wega. Endaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno na imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ.
tukihanda themwe na ndeka 19 ni mohoro ma Inoro hwaini tugithie na mbere thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ambikite mubango wa gwaka barabara ya kuma Kibo guthie Matangi gicigo-ini kia Juja thutha wa makaya ma ihinda iraya kuma kuri aikari a matura maya. Barabara eno ibatie gwakwo ni thirikari nene no indi ituraga ihuthagirwo kuhura uteti toria Moses Ngige aratariria. Kwa ihinda ria miaka mingi barabara ino ya Kibo Matangi ikoretwo itekugereka kumana na guthuka na gutaruka no riu ni ambiriirie gwakwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu. Na bara ino ni rari njuru muno na ni rakoretwo igitugia muno na ni tugiyete ihinda inene tondu ta haha harari na irima inene muno no twina ngatho nyingi muno ni kuririkanwo ni gavana witu Kimani wa Matangi. Kuma haria Corner Star guthi haria Matangi ngari tingira hotire kuhitukika ciana cia cukuru irari ya thina ni tondu wa barabara ino tondu haha hari na mukuru urite handiko nyingi muno. Kibo Matangi ro ni bara imwe ikoretwo ithuku muno na igakorwo ina siasa imwe njuru muno na tondu bara ino ni yarekereirio ni national government. Mieri iri mihituku President William Ruto ni eraniire ati barabara ino ya Matangi ni gwakwo no indi gutire dalili o yothe ya barabara ino gwakwo ni thirikari nene. Ona ikari itura riri ni metikirite ona kuriha riu ushuru tondu matiretikagirwo na kuriha tondu no kuigua thoni ugakometia riu ni metikirite na ni makenete muno ni tondu harahara na mukuru no tha ici ni hokirete iguru tha ici mbura ne ngiura tutingiafetika ndo barabara ino ndigituika tutingituika affected muno ni tondu ni atuika passable na ndo ni mekuhota kuhituka na njira njega. Gavana Kimani wa Matangi akiuga ihinda ni ikinyu anyorokie barabara cia Kiambu. Ndacoka wabici ngiuga tukirikireria maundu ngira muceke acarie muthuri uyu na riu githe muthuri na kirugarite uyu riu ngimwira mucarie nigetha turute wira wa guthondeka barabara itura ririku macini icio citu kuma guku riwe muceke nawe munana muikare guku nigetha barabara ici citurwo mwiga ni ciumia igiri kana ni ithatu kana ni inya murute wira ucio nginya barabara ici ciagire. Ino ni ceceni ya Inoro TV Matangi Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Ngatho nyingi muno Moses Ngige ni wa Matangi agia kavara ya Matangi. Meri iri ya atumia eta kurikanite nionekanite itetwo githaka-ini hamwe na ciega irerikana gukorwo cire cia kana mwena wa Kathiani makuria Machakos. Meri ino ikionekana riri gukoretwo na cieko cia uragani urongoreirio atumia na ciana na meri kuonekana itetwo kana gukorwo igithikwo kundu gutiganite guku bururi-ini. Borithi mwena wa Kathiani ni mareka thuthuria thutha wa meri ya atumia eri na ciega cia mwiri cirerikana gukorwo ire cia kana kuonekana iteaneirio githaka-ini itura ria Kasaveni kaunti-ini ya Machakos. Aikari makiuga ni monire ngui ikuite kiga kia mwiri na thutha wa gutwiria ni makire kuona meri ya atumia eri githaka-ini. Oho ni mahithukirie mutwe wa mundu urerikana gukorwo uikarite kwa kahinda. Sikujua kama kuna kitu kingine kwa sababu kunaweza kuwa na miili mingine kwa sababu kuna mtoto yule tiko nacho ni mkuu lakini mwili hatuna. Marugo thutha wa gutwiria kuria ngui ino ikumite niguo matungirwo ni kihera kuma githaka-ini makihoya borithi gwika thuthuria kurora miri ingi githaka-ini giki. Siku ya jana tuliweza kuona mguu wa mtoto mchanga ambao ulikuwa umebebwa na mbwa na ukapelekwa katika boma lililo karibu na kichaka. Hapo ndipo tulipigia wana polisi simu kujia hiyo mguu. Sasa baada ya hapo tukakuwa tunajaribu kutafuta kama kunaweza kuwa na miili iliyo katika hiyo kichaka. Tuliweza kupata miili mbili ambayo ni mama na mtoto mkubwa ikiwa imeuawa na ikatupa mahali. Undu uyu ni warahurite guoya gatagati ka aikari makiuga no gukorwo na meri ingi githaka-ini giki guku makienda thuthuria kwambikwo. Komanda wa borithi Kathakani akiuria aikari mehuge na ngari o yothe ng'eni kuona no ikorwo igikua meri. No, we have just told them let us all make sure that our area is safe. Let them give us information. Whenever they see any kind of suspicious motor vehicle at night, let them report. Meri ino ni itwaritwo mochari-ini ya Kathiani level 4
kuria itanyitwo gwikwo uthuthuria. Handu-ini ha Inoro TV getwo Kareithi wa Njenga. Nayo family imwe kuma Nduberi Kiambu ni irakinyira kihoto kia mwendwa wao uria wakuire na njira iria iri kiriga bururi-ini wa Dubai thiku nini tu thutha wake gukinya kuria abatie kuruta wira. Family iracokire kureherwo mwiri wa mwendwa wao thutha wa guthinika kwa ihinda magicurania uria mwiri wa George Shira ukorwo kirehwo guku bururi-ini. Family imwe kuma itura-ini ria Nduberi Kiambu marakinyira kihoto kia mwana wao uria wohete thabari guthie gwetha wira bururi wa Dubai, no akinya makimenyithio iguru ria gikuo giake thiku ya gatatu ona atarutite wira. Na hau gutikogena communication ingi egi Shira na family kana nyina kana andu ao. Nitukoretwo mathina maritu muno na makiria kuma day 3 ria communication yagire nituthiete kwa nginya gwa thirikari na nigetha mwana tuhote kuona kihoto gitu ndu wa mwana ucio witu. Ona gutuika family ino ni marahotire kureherwo mwiri mucii, riu marenda gukinyira kihoto kia mwendwa wao. Mundu oimite kwa mugima na ndari na thina wa mwiri turehoya ota mucii witu kana hihi na bururi ona makiria thini wa kaunti ya Kiambu kwita makesi maingi ningienda ka tugia tuta family andu acio maru ikinya iguru muno nigetha utikanage no ndoto cio ringi nigetha mamenyeke uria megukwo. Jadi agent aya ari makinyokirio makinya kuringana ciiko icio ciathie na mbere uri mwana wakwa. Family ino irakoretwo mageria-ini ma gucokia mwiri wa George Shira na mucii na maramenyithio gukinya kwa mwiri uyu uri ta murigo, na riu marenda mitaratara ya mathiko itanarikirira thirikari ya Kenya na ya bururi uria athiite gwetha uboco mateithie gukinyira kihoto. No hena ruo runene muno no tondu Ngai niwe wi gitumire nio kire ngihoya ni muciari wa George, mutumia wa George, aciari yake mone kihoto kia mwana wao. Handu-ini ha Inoro TV kuma Nduberi kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugicokereria uhuthiri wa nenda ni ciana nini kuhingwo Ruraya. $30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salahale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madane from bank na pesa link. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tukorwo tugithie mwe nginya nja wa bururi kuria thirikari ya Ngeretha iri na itanya ria kugira ciana kana kugiria ciana iria cirĩ thĩ ya ũkũrũ wa mĩaka 16 gukorwo makihuthira nenda cia ukinyaniria. Uhoro uyu wanĩrĩirwo ni Prime Minister wa bururi ucio Keir Starmer akiuga thirikari nĩ yonete mitambo ya ukinyaniria ni iragiria mwana akure wega na kumuiga ugwati-ini wa mitugo miuru. Muriuki wa Mucoki niwe uratutamburukiria riboti ino. Ndereti yegiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ĩkoretwo kuo kwa ihinda kuma rĩrĩa mĩtambo ĩyo yanjirie gũkinyĩra mũingĩ na gĩkĩro kĩnene na gũkinya kona ciothe cia thĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2024 rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z ya gũtetia mendekithia ma ũngania wa magoti, andũ ethĩ nĩ mahũthĩrire nenda cia ũkinyanĩria kwaranĩria na kwĩrana kũrĩa mekũrũrũngana magĩtetia thirikari. Ona kũhana oro ũguo, mĩtambo ya ũkinyanĩria rĩmwe nĩ ĩhũthĩragwo ũũru ta kũhunjia wĩkinaĩ, gũtambia mbica cia ũrathoni, ũici na nginya wĩkinaĩ gatagatĩ ka maũru mangĩ. Marũrũ ta maya nĩmo matũmĩte mabũrũri mamwe mekĩrĩre ciana mĩkana ya ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria tondũ rĩmwe nĩ thũkagia nginya ũgima wao wa meciria. Ũmwe wa mabũrũri macio nĩ Ngeretha. That is why today the government has decided to ban social media access for children under 16.
It's a big step for our country. Prime Minister wa bũrũri ũcio athiĩte na mbere na kuga thirikari ĩtuĩte itua rĩrĩ thutha wa kwaranĩria na aciari arĩa matarĩirie kĩeha gĩa ciana ciao kũremwo nĩ nginya gũtukana na ciana iria ingĩ na nginya endwa ao. Thousands of parents say their children are addicted to social media. It can leave them trapped in a cycle of endless scrolling that displaces play, sleep, and time with the family. It can harm their mental health. Ona kũhana oro ũguo mũkana ũcio ũkanjia kũruta wĩra Ngeretha mwaka twerekeire thutha wa thirikari kũhagĩka na kũhĩtũkia mawatho merũ. Augĩte ona kambuni iria nyene mĩtambo ĩyo ciaregana na watho ũcio thirikari ndĩgũcoka na thutha. Social media is making our children unhappy and unsafe. And as a parent, as much as a Prime Minister, I just can't let that go on anymore. Because our children deserve better. They deserve a happy, safe childhood in a stronger, fairer Britain. Gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ watho ũgirĩtie ciana kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria ona gũtuĩka nĩ kũrĩ ndereti ĩtamanĩtio mbunge-inĩ itanya arĩ kũhagĩka mawatho ma ũhũthĩri wa nenda icio. Kwĩna amendment bill ya Communication Act in Parliament ĩrĩa introducetwo nĩ MP etagwo Kitani ĩrageria kwinda watho ũcio wa kũregulate ciana ku access kana kũrugũra accounts ya social media. The amendment bill ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana nayo mũno nĩ especially human rights nondo nera propose atĩ ũkĩrugũra account ya social media ũkorwo link social media site icio ive access to database ya andũ arĩa maigaga database ya ibandĩ. Koguo gũkoneka vau nĩ gũgakora kwĩna a lot of infringement ya privacy na vau geke nevo rĩu watho ũcio ũkoretwo ũkĩdelay mbunge. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matambĩtie internet mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ũndũ ũrĩa ũtwaranĩte na ũingĩ wa thimũ, maũndũ macio merĩ makĩrehe ndereti ya ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria. Kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria rwa CAK gũkinya mũthia wa mwaka mũhĩtũku kwarĩ na sim card nyandĩkithie milioni 78 iria nĩ makĩria nginya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Australia nĩguo warĩ wa mbere thĩinĩ wa thĩ kũhagĩka mawatho megiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria na kũu watho ũrũmĩtio ũndũ mũndũ wa henania angĩkora njera. In Australia nginya ũkarega kũrũmĩrĩria term icio ivecanĩtwo nĩ watho ũcio kwĩna nĩ kũgathĩka nginya fines nginya jail term nĩũndũ wa kũrega kũrũmĩrĩria na ũgakora it's not nginya social media platforms no nginya make sure nĩ cia verify technicalities ko avoid technicalities ũrethera mũndũ no avenania no auga ke nĩ over 16 so watho ũcio ũthiĩte to an extent ya ensure social media sites nĩ cia rũmĩrĩra kana nĩ cia ensure nĩ cia verify. Mamwe ma mabũrũri marĩa mangĩ magirĩtie ciana kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ta bũrũri wa Faranja, Malaysia, Portugal na kaunti imwe cia Amerika ta Nebraska na Virginia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩcokereria kĩrabu gĩgĩcoka kũinũkia gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia gavana wa Nyĩrĩ. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madene tuma direct from bank na pesa link. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 25
254 View Travel, dream, explore, discover. Hebu fikiria harufu nzuri, tulivu lakini yenye kufariji, manukato laini yanayokuweka kwenye hali tulivu. Hiyo ndiyo Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayoacha nguo yangu harufu nzuri, manukato yanayodumu mchana kutwa hadi usiku. Unanukia utamu kweli kweli. Downy Pure Bliss mpya, shilingi 20 tu. Mwiroreri goko ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai we goko Wakabrinyo de goko manore Kenya benyedie mugundo uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithio nyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira goko Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka goko Jujafa tarora uyu no uyu ni maneiba nagi no maroka na riu we ni wocereirwo goko ni Jujafa o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 489 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria mai. Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Ririkana onawe muonere ucio waku wa maundu no utume wonanie na utume mundu ungi ahote na kugia gucokia ngatho iyo. Wewe kete mahitia manene muno ni kugeria kunyita wanyita wacokera ihitia riu utigirira ati nie ni ndauragarani wa give up no ugo ndakwira thi no nduma riri iko nyingi ugu irite kuira piure niguo theri uko gioka. Lakini tuigire iharo-ini kuria kirabu gia Icoga nikio njorua ya mbĩtĩka cia gavana wa kaunti ya Nyeri iria iratirihirwo ira thutha wa ngucanio cia muthako guthakwo kana cia muthia guthakwo Icoga ya wodi ya Gakawa iria irahotire Rangers na bao imwe kwa noti hari ngucanio ya final iria irathakeirwo thukuru-ini wa muthingi wa Nyeri. Theuri wa Mbogo niwe wina riboti makiria. Thutha wa mĩeri ĩrĩ ya gũthimana icoka iharo-inĩ tiganĩte kĩrabu kĩa Icuga kuma wodi ya Gakawa nĩkĩo kĩrainũkirie gĩkombe kĩa gavana wa kaunti ya Nyeri thutha kũhota kĩrabu kĩa Rangers na bao 2-1 harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa final ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyeri Moi Complex Nyeri. Tournament ta ici reke ciĩkĩkage maita maingĩ nĩgetha talent citikorere. Kwĩna youth nyingĩ mũno ĩrorera kũrĩa icagi-inĩ tondũ gũtirĩ na iharo na tũtirĩ na mĩbira. Mwena-inĩ wa airĩtu kĩrabu kĩa Narumoro Starlets nĩkĩo kĩratuĩkire njorua ya mbĩtĩka ici thutha kũhota Tumutumu Queens na bao 3-0 harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa final. Muthako-inĩ wa volleyball ya arume kĩrabu kĩa Royston oro kĩa Nyeri kĩrambũrire Muiga na seti 3-0 na maratugota njorua cia muthako ũyũ.
Gavana Mutahi Kahiga akiuga itanya aria mbĩtĩka ici nĩ gũkũria taranda cia mũthako na mũbira matũũra-inĩ. Anake ana ire tu maumĩte kũrĩa macinani maogana magathaka magakinya ha koguo tũngĩũria andũ arĩa makoretwo mena irabu rĩu gũkũ nĩguo magĩire gũka nĩgetha mone athaki ega mamoe mamathiĩ na mbere na kuma train nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere koguo ngeciria kũringana nani nĩ twamũkĩrĩte kĩrĩa twethaga. Oho akiuga taranda ici ikũhũrwo njeki ona makĩria wona waki wa iharo cia Rũrĩng'ũ na Ũthaya iria irathi na mbere rungu rwa thirikari nene warĩka. Tũngĩgweta no tuge atĩ Nyeri County yatũrĩte rĩo ihotaga kuheana team athaki arĩa aingĩ mũno national team arĩa moe nĩ moe andũ metagwo a Cuba arĩa marĩ gũkũ marĩ athaki a volleyball mathakagĩra nginya Kenya. Tucokie volleyball itũ harĩa yarĩ na njĩra nguhĩ koguo mũthenya wa mũthĩ ya December na koguo nĩtũkwenda kuga na ndirikania Waziri Soipan nĩ tũrarĩtie nake last week no tũrorete target iyo gĩo Thaya na kĩo no kĩrathiĩ na mbere gwakwo na mũno tũngĩenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrorete mawĩra maya marĩke. Athaki oho maikite ritana kũrĩ thirikari ya Nyeri makĩenda iharo ingĩ matũũra-inĩ igacĩrithio. Koretwo na mathĩna maingĩ mũno tũkaga ta rĩu ũngĩthiĩ kĩharo gĩa gwitũ ũgũkora gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo goru wathiĩ kũrĩa kiharo gĩothe kihana rafu. Imekuwa juu hata kama Ishuga panachochezeanga ni shule na saa zingine tunalimitiwa kucheza. So Ishuga inafaa kuwa na glau yenyewe ni ya community. So naweza uliza government ya Nyeri ishughulikie hilo. Hadi ni Inooro TV kumaka mti ya Nyeri Jeta Theory wa Bogo. Na hau niho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ kwa ithaa rĩrĩ. Liz Wangari na niĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria wona ciĩhanda thaa ithatũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda mũno gũkorwo tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ ũgitĩri. Mũtungatĩri mũnene kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Canon Evans Omolo rĩu arauga kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mũbango wa gũkorwo ũgĩthoga ũthuthurio ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo wa gũtigĩrĩra atĩ itoi kana mikora ĩrĩa ĩratharĩkĩire andũ kanitha-inĩ nĩ makorwo maikio ngono. No ũrathoga ũthuthurio ũyũ na tũgwĩka atĩa mikora ĩno ĩtige gũkorwo ĩkiumĩrĩra andũ aitũ o harĩa marũma. Tũgũkorwo twĩna mũthuri ti John Kĩnuthia nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ security nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake wona ciĩhanda thaa ithatũ. Cemania mathaa macio. Imagine a delicate scent, so quiet yet so comforting. A mild fragrance that gently drifts you into pure serenity. That's Downy Pure Bliss, crafted and infused with natural essential oils. It keeps my clothes fresh all day and into the night. You smell like pure bliss. New Downy Pure Bliss. Try it for only 20 shillings. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Land Gardens Phase 5 matu mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na barana nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Redimo 0798 555 444. Nekewe toraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Musamani uruni uthire mututagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ.
Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Reke ngũbundithia ũrĩa gũthambia kĩoro arĩ ũndũ mũhũthũ. Oka ũmũthĩ ndĩrahũthĩra Vim Lavender Toilet Cleaner. O kanini nĩ kaiganu, koguo haka ũguo mũromo-inĩ wa bowl yaku, mĩhe ndagĩka ta 15, ũcoke woe burashi ũkumuthe na gĩko gĩothe hamwe na germs ndũgaciona rĩngĩ. Warĩkia gũkumutha rĩ, burashi no rĩkoragwo na kĩoro gĩtheru kĩrahenia o hĩndĩ. Vim Toilet Cleaner ĩronekana na mĩthemba 3. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No riria ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndĩmeteketie kuonja ni magũrũ na moko. No gũnjira kwa mũru mũno ri wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeiturũra, makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Tiate nĩ ndĩranunga, mwĩrĩ wakwa nĩguo ũkoragwo. Githĩ we ndwĩhakaga maraci? Nĩ ũĩ? Mwĩrĩ wakwa rĩu ũnungaga ũguo, tondũ ndingĩruta wĩra gũkũ, no we ũtindaga toro. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Weta igwa sona, ni ũrĩa ndĩrona mahinda makũrateanga na niĩ. Rĩu ndigwĩciria we ndowe witũ guo no ũkorwo ũgĩthiĩ handũ tondũ ũrĩa kũhana rĩu bamĩrĩ itũ thaa ici ndĩikarĩte wega na kuoguo ona tũngĩenda. Nĩnjũĩ rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩguo gũkorwo na check-up ya mwaka ya ũgima wa mwĩrĩ, na tondũ nĩ kambuni-inĩ yaku nĩkĩo ndakũhũrĩra thimũ ngũririkania atĩ nĩ wega kũrorwo. Rĩu ũmenye ndikũhũra rĩngĩ na nĩ ndigũkũgia rĩngĩ. Nĩtuonane. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwambia mũbango wakwa. Wĩharĩrie. Raksham ndũgecirie hana ta Savi. Nĩnengeragia mũno gũtũũra mũtũũrĩre wĩna gĩkeno na gũtigĩrĩra nĩ ndahingia iroto ciakwa. Nĩ Savi. Hello? Manu, nĩ warĩkia mũcemanio? Mwari atĩa? Korwo nĩ tũrĩkĩtie mũcemanio nĩ ingĩkũhũrĩire. Niĩ rĩu ndatinda haha njetereire Mr. Darumiana ndakinyĩte. Ate? Nginya thaa ici? No ningĩ rĩu kũrakĩoneka kwĩ hakuhĩ gũtuka. Na ũrĩa njũĩ Mr. Darumiana
wa kuiga mathaa. We akoragwo na mĩcemanio yumanĩte thutha, koguo nĩ ndarigwo ũmũthĩ rĩu we rĩu nĩ ũramenya ndĩrona ta thaa yake ĩthũku. Monu, no nĩ ingĩhota gũthikĩrĩria itherũ rĩu rĩaku. Nĩ warĩkia? Taigua, hena mũndũ ngũkuĩte na ndoka mwena ũyũ hakuhĩ na wabici yake. Wenda no ngweterere. Please, no rĩu mbere ya ũguo ngona no twambe tũthiĩ mũkawa-inĩ tũrĩa kapira ũkena biribiri. Aca, mami nĩ arugĩte. Ithuĩ tũtikũrĩa nja, tũgũthiĩ kũrĩa mũciĩ. Ona twakinya mũciĩ ngũkĩrĩa. Ĩtĩkĩra. Aca. Savi, please. Irio icio nĩ ikũra. Please. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra. Please. Umenye niĩ ndurĩtie nginya maru. We ĩtĩkĩra tu, ndũkanjũrage ngoro. Nĩ ndiakwĩra Aca. Please. Nĩ ndaigua. No wega. Nĩ thengio Savi. Na wabici thaka. Rĩu mbaũ ici nĩ iria ciahũthĩkaga 1940 gũthondeka ite cia goro. Nĩ cia gũkũ Jaipur. Karathi. Nĩma. We nĩ ũroneka nĩ ũhoro wa furniture. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ design ya 1941. No ningĩ itiumĩte gũkũ Jaipur. Ciumĩte mũrĩmo. Ciathondekeirwo England ikĩrehwo. Nitiam, ndainũka. Ewe, niĩ ndahota kuoya kahinda. Haya. Onaf Jane. Thikũ igĩrĩ hetũku nĩ njiguĩte maku maingĩ. No mũico-inĩ nĩtuonana. Njĩtagwo Aksham Darumia. Ti ũru. Nĩũgeithanagia. Ũkauga rĩu we ndũramakio nĩ James. We ndũgeithanagia. James cirĩ kũndũ guothe. Atĩ? Aca ti ũndũ. We ũramũmenya atĩa? O ta ũrĩa we ũturĩtie ice cream ĩrĩa nyendete. Ona niĩ ndurĩtie ũhoro waku. Thikĩrĩria, niĩ ndiramenya ũhoro wa interview yaku, no ningĩ ndakorwo nĩ ndĩrona we no ũrute wĩra mwega. Thengio. Saviti Savaria Ndũmĩrĩri kũrĩ ahũri biacara othe nĩ mũramenyithio kwĩna thabarĩ ya gũtwarwo China iganda-inĩ ya thikũ 14 nĩ kambuni ya Vimax Business Tours mweri 3/8 nginya mweri 17/8 mwaka ũyũ. Ũhoro makĩria nyitanĩra na director Milka Wambui Mwangi thabarĩ-inĩ ya Inoro rũcinĩ wa kana tarĩki 18/6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ. Oho no ũmacerere wabici-inĩ yao Sianda House 7th floor room 704. Juja. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999.
na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe mchuzi mix. Pika kama wewe mchuzi mix. Uthira Royco Mchuzi Mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. ririkana onawe muonere ucio waku wa maundu no utume wonanie na utume mundu ungi ahote na kugia gucokia ngatho iyo. Wewe kete mahitia manene muno ni kugeria kunyita wanyita wacokera ihitia riu gutigirira ati nie ni ndauragarani wa give up no ugo ndakwira thi no anduma riri iko nyingi uguo irite kuira piu niguo theri uko wika. Umuthi uroneka wina utiganu. Murata wakwa njirire kiria njagiriire gwikira ngiuka gucemania nawe uria ngwikua auma mumaku muno. Ngatho ici ni ciake no ti ciakwa. Murata ndiramuthikiriria muno na ni ndirona faida. We ni uri murata wa mwanya munene. Guthondeka arata, kuhingia urata, kuu ni guteanga mahinda. Sorry ndiretekania. Kugia na arata na kurugama nao ni undu wa bata muno. Kuringana na uria thi hana no twiriganirwo. Mr. Dalmia, maisha maya magokorwo bize hindi ciothe ni marakuhe stress. Riu hena bata wa guthukuma mbia ucoke muico-ini ciothe ukorwo ukiroria thibitari na ni undu wa gwithumbura. We riu ni urabatara kuhurukaga hanini ona ukahuthagia maundu ukareka ngoro yaku ihorere na ugakenerera uthaka uria Ngai ombete. Ningi ugakoragwo wina aratega ungigeria maundu macio we no wiigue wega muno. Ningi riu kwiragwo ati muturire uyu tuonaga we maundu maingi. Riu we yuretekania nani? Interview ti yakwa ni yaku, koguo ni ibati gukuria ciuria. Ndaria ma Mr. Manaf Jane. No ningi ni urikitie gukenio ni nie na ni ukuhe wira. Ni ureitikia muno. Ni uria kuri. Ni uria kuri. Sorry. No CEO wa guku ni urekithia interview. Nikio ndirauga wira ni wakwa. Riu undu uria ndirenda kumenya kawina thina uriku niguo unyandike. No rari hate. Marei maita meri na to uguo tu hena bonathi. Niki wewe tareke hanini ni mwega thaa ya goro ndinagia mai ni ya 27 riu gaka gutenaku ni uramenya kiu niki eyo nä cekia bonathi. Nuona ni wega tondu ni ndaguteithia. Ndigwiciria ndi na bata nayo. Deithiai, we ndundekie, ndekia, tigana na nie.
koretwo gĩcemania na mwanake ũyũ thikũ nyingĩ mũno, rĩngĩ na rĩngĩ no wega ũkandora, na angĩkorwo ti ũguo ũkahe kisi, tamba ũhe. We, urenda kwamba kuhinywo, ha? We, ndakwĩra ũtigane na niĩ, thiĩ ũikare ngari-inĩ yaku. Nyireke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũhana. Thaa ici ndatwarithia ngari nene, no menye mĩaka 13 mĩthiru. Ndiratũraga area ĩno, hana ta mũkora mũru mũno. Nĩwanyita? Rĩu ta hoya mũhera. Ndũhoe. Sorry. Ndimũgĩ kĩtini ũrera. Rĩu ndĩrenda ndĩmwĩre, ĩtiga gũthakagĩra. Ndĩmwĩre. Mwĩre. Nĩ sorry mũno. Sorry. Reke ngwĩre, ndigakuona area ĩno rĩngĩ, kana ũthakĩra mũndũ tu wothe. Niĩ nĩndehĩta. Katigĩra atumia othe area ĩno, othe nĩmakũhũra. We ũkageria kwĩrora, wage kwĩmenya. Kinya mami wanyu akauga nĩacenjanirio mwana. Rĩu nĩwanyita? Ĩ mũnene. Kwende wehere haha. Thiĩ, ndũthiĩ. Thiĩ ũkĩambũra rũkũngũ. Na nĩkĩ ũreka, ndwehere. Harĩ kĩ? Andũ akũrũgama haha mwĩroreire, mũtingĩamũteithĩrĩria. Na inyuĩ mũkuona tarĩ thenema ya tũhũ. Mũtirĩ thoni. Ici nĩ ithimo theri. Sonam. Sonam. Karĩ kĩ? Sonam, horera, ndĩ haha. Ĩ ndanyona. We rĩu nĩwomĩra? Ta reke, niĩ nĩndĩroka. Sonam. Please, nĩndĩroka. Niĩ nguona nyambe ngũinũkie. Aca Shiva, niĩ ndĩrauga Raksham, nĩ ngũinũka ndĩ nyika. Aca Sonam, nĩgũkũinũkia. Rĩu we ũratinda. Niĩ rĩu ndĩmũrakaruta ũndũ. Mĩkora ĩyo ĩkũgia mũtumia mũthenya barigici, na nginya matingĩtigĩra ona thigari. Na niĩ rĩu nĩmamenya. Rĩu maya nĩ mahĩtia makwa. Ndũgamaga nja ya wabici yaku o mũthenya mathaa maya. Mũndũ ũcio akoretwo akĩingia thikũ cigana ũna, no nditindanagĩra nake. Niĩ ngoretwo ngĩhĩtia nĩ kũmũkirĩra. Tareke. Rĩu atĩ ũrũgamaga o mũthenya nĩkĩ? We umaga wabici mathaa maya na kũringana na niĩ. Rĩu nyonaga ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa gũkuona wega. Kwoguo Sonam rĩu ndauga nĩ sorry. Ndiramenyaga ũguo. Niĩ rĩu ngwenda ũnjĩtĩkie korwo maũndũ kũrĩa mũciĩ mahotete gũkorwo mahorerete. Niĩ nĩingĩgeretie kwaranĩria nao. Niĩ nĩndĩranyita. We nĩ ũĩ atĩ nĩ ũndũ wa Savi, Tata Vedika nĩkĩo nake ahotire kũmenya. We nĩ mwega mũno na ningĩ akoragwo mũũgĩ, na kũringana na ũrĩa nguonaga onawe rĩu nĩ ũkoragwo na ngoro njega mũno. Woete Tata Vedika, na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ we rĩu no nginya ngĩrũgama nawe ndĩna mana ũguo. Reke njokere atĩ Tata Vedika nĩ arĩ ngoro njega. Taboreke. Hatirĩ na thĩna. Rĩu amba ũka ũingĩre ngari twehere haha ngũinũkie. Aca Raksham nĩ ngũthiĩ. Shivam. Sonam please. Reke ngũinũkie. No wega. Saviti Savaria.
Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utajua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndani sauti. Joymax Animal Feed. Tepu eno. Sasa tepu nao yake kama mogakwa. Ithi ndiraiguire okera branch na aria wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere unyitithanie. Niguoi, loka broti nyitithanagia na selective. Kunyitithania broti ni riri, ukagura broti gere cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe. Haya, ni atagira gira branch na aria. Uraugire ate no ndagika nini kuma haha kithio ko shopping center. Farafara cia kuingira kou ni nywe. Title deed cierede. Kwina neighbor na ne 50 by 100 thogora ni ngirigana ria 60. Ungienda kuona broti ici hora thimu namba 0704 000 111. Ni ukwenda githeko gitari muthia. Ngeithia ngaihurira ngairo. Aciarire njamba. Eno bakira niyo gwikara nayo. Tukambe tu anogari. Ni hane uguo. Haiya. Ukeririria ngano cia hinya. Ucio ikaraga kwanyu no. Kakuga kirikaire tukawira. Ni moko mahana kuruga. Na gwakinya ni mathaa ma family. ATM ya thogu. Ni ndĩrekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itiendagua. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Gĩtarĩ ndũgecirie no ũhenie. Niĩ nĩ njũĩ atĩ ũkoragwo wendete mamu wanyu mũno. Na no weke ũndũ wothe nĩgetha ũmũhonokie. We ona no ũtigĩrĩre atĩ nĩ wanyitithia Rani mĩgwate. Nĩ mũtumia wakwa. We wandindĩka nĩkĩ? Ndauga wikare kũraihu na niĩ. We rĩu no gũtinda ũkĩnungĩrĩra. Mũnene Bill, mahecia njĩra andũ a thitima nĩ magũkĩte rĩrĩa thitima ciorire gũkũ. Ati? Guru karime igakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear in your mind ni uwi kuria tuneti tutu na turatathi tutu tumaga metire irahuthika muno bururi uyu na andu gwikira tomatunda na nikio ro muthenya turoka gwitungumania iganda-ini maofisini ona ningi thiini wa sekta ya jua kali sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ri ithuĩ ngĩtukenia tukihe mũrĩmi ona akene gucokia ngatho tondu kwina ũkĩrĩa gwethaga na tondu tari eragwo ni muigire ni turoke tukageria ringi ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi ke njuge ũguo in general kinyitanĩra naniĩ Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Nĩ njamanĩtie na andũ ingĩ tawe ndũrĩ wa mbere kwaria ũhoro wa kũhe gĩtĩo na ũhoro wa mĩrũgamo no kwenda ũmenye andũ ta niĩ marutaga wĩra na kĩo nĩguo mone mbia rĩu metagwo igithia na matikoragwo mendetwo mũno ũguo nĩ kuuga kũrĩ andũ mokaga kũrĩ ithuĩ rĩngĩ makĩenda mbeca na magakorwo makĩnyitana na andũ a department ngũrani iria twĩ nacio koguo ndirahota kũnyita kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ tawe akorwo na thĩna wa gũikara maica mega na kũrĩa irio njega we ũrona thĩna wĩha nĩ harĩ na ũtiganu harĩ niĩ nawe wa kĩrĩa tũreta kĩega sorry we wendete gũthiĩ na makari manene na niĩ ndĩ wa tukutuku nĩgetha ngahuhia rĩera rĩega na ngathiĩ ngĩaragia na andũ ona thutiria wendete cia kuma itarĩ ũcio ti ũndũ mũru tondũ nĩho gĩkeno gĩaku kĩrĩ no niĩ nyendaga nguo ona iria ndathithina ndigũkorwo ngĩnunga iratũ ici ũcirorete maita merĩ rĩu nĩ ndarũku
no ndirĩ na thĩna. Thaa ĩno nĩ ya 700, no mathaa yonanagia teo yaku ya designer. Koguo kĩrĩa kĩega harĩ we na niĩ ndĩrauga wĩna kĩrĩa gĩgũkenagia na ũmenye ona niĩ no taguo. Haiya. Ũrĩa ũhũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra indo ici. Ũmenye no ũguo waiguaga ruo rũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ciathũka. Koguo no wega ũgakoragwo ũtarĩ na indo nyingĩ iria ũrĩhotaga kũmenyerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũrabatara indo iria itarĩ na ũteithio harĩ we. Ona ndũrabatara kĩndũ gũtarĩ hĩndĩ ũkahũthĩra. We nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa ũrarora thogora wa igũrũ. Andũ aingĩ nĩ makuagwo ũrimũ. Angĩ matũraga marutaga wĩra mĩaka mĩingĩ 80 kana 90 nginya mendage gũkuĩra wĩra-inĩ. No ingĩenda kũruta wĩra na ndigĩrĩre ona niĩ nĩ ndahota gũteithia andũ torĩa ngoretwo na andũ mandeithĩtie. Baba twaraga tukutuku Mr. Darumia. Nĩ nyonete wĩra wake. Kwoguo mũbango wakwa nĩ gũteithia andũ take o hamwe na ciana iria maciarĩte. Nĩ magaga gwa kũruta mbia no ningĩ nĩ makoragwo na kĩyo no nĩ wĩra magaga. Nĩkĩo wĩ mũrata wa Savi wa hakuhĩ. Meciria manyu inyuerĩ mahanaine biũ. Rĩu nĩ mũroneka mũrĩ andũ arĩa meragwo nĩ makaga makoroba manene mũno no nĩ iroto-inĩ ciao. Nĩkĩo kĩhiko gĩaku mwĩna Savi gĩathirire tondũ rĩu we mwĩnake muonere wa maũndũ wanyu wĩna ũtiganu mũno. Kĩrĩa ũngĩhũthĩra rita rĩmwe we no wahũthĩre mweri mũgima. Rĩngĩ ndũrĩ wahota kũmũnyita wega no nyende ũmenye matereba ma tukutuku maikaraga atĩa ona no ikũrũkia ici cio wĩrorere. Niĩ rĩu ndikwenda ũthomere rĩngĩ. Thengio nĩ kũndera mathaa. Ndiũĩ kana nĩ maku ndate kana wandera makwa. Ona itanoka gũkũ nĩ ngũmenyaga ndirenda wĩra waku. Ũgĩrire kĩ? Niĩ ngwendaga kũmenya ma. Nyone kana nĩ niĩ ndĩragũkua na njĩra njũru hĩndĩ ĩrĩa tũracemanĩtie ira. Rĩngĩ no ũkorwo wĩ mwega. No ca ndirahĩtagia. Muonere wa mbere noguo wa mũico. Thengio. James. Thengio. Nĩkĩo kĩhiko gĩaku mwĩna Savi gĩathirire. Inyuerĩ ũrĩa mũkoragwo mũkĩrora maũndũ mũrĩ na ũtiganu mũnene mũno na kwoguo mũtingĩhotana. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra. Please we rĩu ndũkarege. Please. Thengio mũno Savi. Sorry, nĩ ndauga nĩ sorry mũno Monu. Ngĩire na mũthi na koguo ndamba kũmũkua. Rĩu ndũramenya tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaga gũkua mũthi ona kana kũrega lift. We ndũrĩ mũcerere. Hĩndĩ twarĩkania. Thaa ici na mũcemanio nĩ woya ihinda inene. Tuma na maũndũ maingĩ mũno ma kwarĩrĩria. Wĩna ma na mwaria atĩa? Maũndũ maingĩ mũno. Ta atĩa? Ũhoro wa arata aitũ, ũhoro wa mwĩhumbĩre, ũhoro wa marĩa twĩtĩkĩtie na njĩra ĩrĩa mũndũ akoragwo akĩona mũtũrĩre nayo. Niĩ nĩ njũĩ we nĩ wakena. Nĩ wona nĩendete wĩra wake. Niĩ kaba njugĩte atĩ ndinamakio nĩ ciugo ciake kana ũrĩa gwĩkuaga. Ũkauga? Ũhoro wa interview Savi nĩ ngũgũtarĩria thutha-inĩ. Thaa ici ndĩ mũhũtu mũno na rĩu ũmenyanĩtie Darumia ndamweterera mũno na ndingĩheo nginya gacai. Nĩkĩ? We nĩ ũramenya ũcio nũ? Nĩ CEO wa kambuni cia Darumia. Ũgwĩciragia no mũnyuanĩre cai? Ũkwagĩrĩirwo nĩ kũnyua cai wika nĩguo gĩtige kũgĩa na kĩeha. Wĩ mũhũtu? Nĩ wĩ ndĩna kĩ? Kĩ? Ngũkũ.
Ngũkũ ĩkũ? Chetri Prasad-inĩ. Imwe no rĩkũ? Haiya. Ĩno ngũkũ. Wegeria kũhorera. Nĩ hega. Hena nginya biribiri. Ndakorwo ndacenjie taĩri ndĩna gĩkomoko. Niĩ moko makwa nĩ matheru. Aca, mami nowe ũngĩhe na moko make. Werũma. Aca. Werĩa tu. Nĩ wega nĩguo hote kũmĩrĩria. Kande yo ndũrũ. Rũma. We ndũgacenjia. Ca. Saviki Savali Raire, Saviki Savali Raire. Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya ni mukao wa idhaa rimwe tu kuma Nairobi na wakitwo irima-ini cia migunda ya macani ya Limuru. Ni kundu kwega gwa gutafaniria conference, team building, mohiki na ni kundu gwa guceria family na kundu guthondeke wega kwa micemanio. Gwa gukoma ni gutheru na guthaka. Kenerera gwithambira swimming pool ciina mai mahiu, gutwarithia baithikiri mutito-ini, kwirorera uthaka wa migunda ya macani, boat paddling na maundu mangi maingi. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ucio ngi ni urathirire o kiugaga ni ukugura ndume kwene wira witu muna tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Migunda itu tuna 200 300 nginya 500 na yothe iri title deed. Migunda itu yothe ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha na deposit no 100 rimwe. Na riu tukire na migunda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahi na Eastern bypass. Haiya, tukiogure Neho hau. Tuhore thimo 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta, ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite, ni tuonaga tari iroto twari nacio, no we nduhana mundu. Tuteithie gukwihokaga, tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika, turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *811 *273#. Thamaki ni ethe kure na ni etherie wega. Endaga mai mayo makorwo me 20 degrees and above. Umenye ni ndirarora rani. Ate orarora rani. Ukauga Ayeni akire bebo wakwa ni wewe ni kumenya ireko. Eto tisemania nawe na goko geti-ini. Mimi ndi moyo bebe. Fafa. Ate fafa. Atumia nio ituge itemi riao ritingihuthirio. Makoragwo mekirite ngufia nyingi No matuike kiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe. Kuma migunda-ini nginyagia biacara-ini. Gaka ndirendia 150. Haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao. Nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi.
nĩ ceceni ya Inooro TV. Kwa nyina wa gathoni kairetu kairoga seke na njuire ta ya forana ate arimi tanyoneria kuria nguthie kwa gathoni reke twambe tukinyie hau njita kimiti wa Gitau umuthi ndiari muthathaini wa county ya Kiambu guku turugamite gwitagwo Kagwe. Yes, andu ingi ni njui ni mwamenya hari andi riu reke inde mutaririe muthenya wa umuthi kira tugukorwo tugithoma na ngwenda wikare thi na karamu na karatathi tondu guku tutithiete all the way nginya kuria Bondo aca guku ni Kagwe na nikuo tugukorwo tukiaririria uhoro wigi urimi wa thamaki. Uyu ni Masi wa Safi Farm no guku agitwira atiriri hihi kurimagwo atia thamaki na ciagirwo korwo cikirimwo atia na to uguo ohe urimi ungi muno makiria tukoretwo tukiuigua hana hare na andu makanjia kimitika utangitwethera mundu urimaga kindu gitagwo herbs na muthenya wa muthe tuko tukenda kumenya herbs ici ri ni kuga nditaki kuri andu mahuthagira gakaru iko karia wikiraga irio-ini kuri angi mekiraga bithari ugaikira thiini wa irio-ini kuri angi mekiraga yani tuindo ngurani kuri angi manyuaga ukakora mena kindu gitagwo cucumber tuindo tutu ni tukorwo tugikuragio na njira nene no tugekwo kindu gitagwo value addition ni tugukorwo tukenda kuona atiriri we ekite atia value addition ya indo ici ciothe atia akakorwo ati no uhote gukorwo ugiciona wewe ta murimi gwaku mucii na reke ngwire thabari yake ndagicerete ari wika niki ni tondu murata uria ngwiraga utatutigaga twi hamwe nake ndiakwiria mwako tugukorwo tugicera nake nawe ukorwo ugithie gucera kuo no uyu Equity Bank Equity urokira Equity Bank irokira atiriri fanikisha irarora mutumia wi wothe muiretu wi wothe wi kuria mucii wira waku no kuingira hau umenye atiriri niki kiu thiini wa fanikisha wakinya ni insurance yaku ya kwirora ikurora indo ciaku kwirora we mwenyewe insurance igakurora wakinya ni uhoro wa karuni ni marahota gukurora na njira ya yagirire na wakinya ona ningi ni uhoro wa empowerment na networking ya atumia agatigirira ati mahota gukorwo magiguthomithia nginya gukwira mbeca cigagwo wikagwo ithuĩ turi magiki nayo ri magiki nikio tukite gucera kwa Masi ahote gututariria atiriri thabari ino ikoretwe hana atia ona ningi mundu urenda kuingira thiini wa urimi na urimi wa thamaki no turite wirireirie ndugiikare hau nigetha tugithome twi hamwe na tondu tutietinda haha cai na karara reke tuingire guku tuthome maya na mangi maingi tondu muthenya ni wa umuthi nikio tugukorwo tugithoma tuhote gukorwo tukiongerera githomo gitu na njira iria yagirire hakiro ndungi ketuganire hamwe twaririe atenjukite ngiuragiriria ikwa nyina wa gathoni au umuthe twe kwa Masi nitukumenya gathoni ucio ari tukirikiriria uka tuingire uko kwa Masi tugathome mau na mangi maingi. Thank you habari zenu uhoro wanyu mzuri sana wewe naitwa nani Mr. Wamalwa no wigirire hau madam uke haha twarangie ndenda wambe ugeithanie mucii utwire ritwa riaku utunyite ogeni thiini wa mugundo uyu no twire guku niki mwikaga ni wega muno bwana Kimiti. Yes. Na ndamunyita ogeni muno na tani gukuona ukite guko mugoda ngonagero TV ne. Thank you so much. No riu ni ndamukaribisha guko wetagwo Safi Farm. Yes. Uko turimaga urimi wa thamaki turimaga catfish. Yes. Ni turimaga tilapia. Okay. Na turimaga ornamentals. Very good. Na riu ni tuingirire urimi ungi mwega muno. Turawita urimi wa herbs. Nigetha tuhote wikira miri itu hinya mau ni mutugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi na tugukorwo tukienda kumenya hihi thabari ino ikoretwe hana atia no reke twambe tuhutiririe uhoro wigi thamaki tondu twi hari icio ri tugereke tuingire haha tugwete meri atiriri thamaki nacio tukwambiriria hari Safi Farm yambiriria atia mwambiriria atia uhoro wa urimi wa thamaki. Bwana Kimiti ke njugi atiriri ona ndi mugikuyu ri ni ndendete kuria thamaki muno niguo na nirato ajuga riria ngagia na mugunda ni ngaiga thamaki twakwa tunini ko riu ni ndari na wendo wa kwenda kumenya thamaki ciri magwate no he kaundu gekekire bururi-ini uyu ukigia na corona corona yagia ri
thendo the ti makihingire mici ni kuhingira mici riu na ithuĩ tũkire kwĩhingira gũkũ gĩcagi tondũ twathiaga Nairobi nĩguo korona iyũrĩte tũgĩũka gũkĩhingira gũkũ riu niĩ na mũthuri wakwa tũkĩrana atĩ riu nĩ ihinda rĩega mũno kaũndũ karĩa tũigaga thamaki-rĩ no twambĩrĩrie no ndũkambĩrĩrie riu tũkĩambĩrĩria na pondi tũigana ũna riu hau nĩho Safi Farm yambĩrĩirie twambĩrĩrie na korona riu niĩ nyonaga ĩno ngauga atĩ blessing in disguise na hihi niho tũgũkĩũria kĩrĩa gĩakwa gĩgũkĩra atĩrĩrĩ ndona harĩa thamaki ciokĩra naho andũ a megwĩtwo Equity mwacemania nao natia Equity-rĩ reke njuge